Gikorwo nigithitio kigunyi no ingituma no ingira thirugamirire wira ucio thiko ciganona. Andu aingi magihewo unene wa mathaa meri manene ha gukira mwene wira. Riria wambiriria muthenya waku na mahoya ma rucini ni guguteithagia kugena meciria mega na utauku, na tondu ni urithana ni uhingagia maundu maria uguritie. Ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩ noga na no marĩ hurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rucini oroho makiria nĩ mabata mũno tondu ucemanagia na Ngai mbere ya gucemania na mucukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩiniĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mucukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nigetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rucini o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Tuhoe twanyiha muno nyarĩrĩ-inĩ ciaku nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ, twakwambararia muno nĩ tondũ we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Nĩ ndakena rũcinĩ rũrũ Mwathani nĩ tondũ wa kũnjĩhokera, nĩ ndakena Mwathani nĩ tondũ wa kwĩhokera rũcinĩ rũrũ athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndioyagĩrĩra ũndũ ũyũ arĩ ũndũ wa kawaida kwarahũra kanitha waku na mahinda marĩa tũrĩ tondũ nĩ mogwati na ma mũtino. Warahũraga andũ arĩa wendete, ũthuraga andũ arĩa wendete, wamũraga andũ arĩa ũngĩrutithania wĩra nao, nigetha Ngai kĩgongona kĩamo mehokere thiri ciothe cia wĩra waku. Ndahoya gũtherio nĩwe na kwamũrwo nĩwe Mwathani. Ndahoya kũhithwo nĩwe we Ngai wa igũrũ. Ndahoya gũtũgĩrio nĩwe Jesu kĩgongona gĩtheru. Ndahoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũnyite guoko arĩwe. Na tondũ nĩ ũrĩ tha njiguĩrĩra tha, na tondũ nĩ ũrĩ hinya reke hinya waku wonekane igũrũ rĩakwa. Ngoro ĩno yakwa mĩtherie no mĩamũre Mwathani. Reke ndikanagĩe na kĩnyiria kũrĩ andũ arĩa ũnengerete ndungate Ngai wakwa Mwathani wakwa. Ndũkanareke thinĩkanie mũndũ ona ũmwe. Jehova mũthamaki wa thamaki, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ wega rũcinĩ rũrũ Ngai wa igũrũ, nĩ wega mũrĩithi mwega. Ngai ndagũtĩa na ndagũkumia. Nĩ kũrĩ na ũru wothe ũrĩa Saitani aharagĩrĩria werekeirie kũrĩ andũ aku. Twĩtiganĩtie na ũru ũyũ wothe Mwathani, twĩtigithũkanĩtie na ũru ũyũ wothe Ngai witũ, tũgetigithũkania naguo kũna, tũkeoha itharaita rĩaku kiugo gĩaku nigetha tũtorie mbara cia mũcukani. Tondũ nĩ ũrĩ tha mũthamaki wa thamaki, nĩ thengio nĩ tha ciaku, nĩ tondũ nĩ itũkinyĩrĩire. Nĩ thengio nĩ tondũ wa wega waku, nĩ tondũ ũtugi waku nĩ ũtũkinyĩrĩire. Ngai wakwa Mwathani wakwa, tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, reke ũhoti waku wonekane. Ngai wakwa mũrĩithi mwega, mũthamaki wa thamaki, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩ ndagũcokeria ngatho. Nĩ ũrehanĩte na ithuĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ
tutigutarite na tutionete hinya wa kurugama njira-ini ciaku ni twikirite hinya ni utuhotithitie Ngai wi Ngai iguru ria maundu mothe Ngai wi mwagiriru iguru ria maundu mothe Jesu kigongona githeru we uthamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini ni njui wi Ngai uri hinya ni njui wi Ngai uri uhoti twacokia ngatho tondu ni utuhotanĩire athuri aya na atumia tugomanite nao kigongona-ini giki na anake na iritu na ciana nyinyi tugucokerie ngatho ni tondu woguo tuhotanĩire tugucokerie ngatho ni tondu woguo tumenyereire tugucokerie ngatho ni tondu woguo uturirikanite Ngai wakwa mwathani wakwa tondu ni uri tha na ni uri uhoti ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha muno ritwa riaku rirotio guku thi guothe na kuu matu-ini Ngai wakwa muriithi mwega turirikane no tutoranirie turirikane no tuhotanire Jesu kigongona githeru ithuĩ tutikuinamirira mihianano tutikuhoya Ngai nyeni tutikuhoya Ngai cia mbari we wi Ngai utacenjagia wi Ngai utagarurukaga wi Ngai uyuirwo ni tha wi Ngai uyuirwo ni utugi nindiracokia ngatho mwathani ni magongona maria mothe ndungata ici irutite aya ni marutite magongona ma maciaro ma mbere ni marutite icunji cia 10 ni marutite sacrifice nene Ngai kigongona kiama ya gutungatira tondu ni uri tha muthamaki wa thamaki ni njoketie ngatho ni ari othe marutite fast fruit na ari othe marathie na mbere na kuruta ni ari othe marutite icunji cia 10 ni ari othe marutite mihothi yao ndiracokia ngatho ni wira wothe urutikite ritwa ria Ngai witu rirotugira amukira ngumo na ugoci mwathani Ngai wakwa mwathani wakwa ni tondu wa tha ciaku na ni tondu wa utugi waku hotithia guthaithanagirira ngoro ici cia thuri aya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi na ngaria kirathimo iguru wa ngoro ici mwathani ni tondu ni merutanĩirie Ngai wakwa mwathani wakwa ici ni ndungata na ngombo cia wira waku ti kundu kungi matangiroria mbeca ici ti kundu kungi matangiroria magongona mao no ni umehokeire kuruta kigongona-ini giaku ti wira matari naguo na mbeca na tondu Ngai kigongona kiama niwe urathimanaga ndaria kirathimo iguru ria thuri aya ndaria kirathimo iguru ria atumia aya ndaria kirathimo iguru ria anake aya ona iritu muriithi mwega maririkane no maruirire mahotanire Ngai kigongona kia matu-ini ni kuhanda mahandite hindi ya kugetha ni gukinya ni kuhanda mahandite we Ngai muigua tha maririkane we Ngai mwene uhoti maririkane Jehova Ngai hindi ya kugetha yakinya reke moko mao matigatuike moko ma kuhurunja reke matigatuike moko ma kuharagania reke matuike moko ma gucokaniriria ritwa ria Ngai witu rirotugira ritwa ria Ngai witu rironeneha ni thengiu ni tondu wa mweri wa mbere wa Januari uria watwaririe na mugambo munene ukiuga ni mweri ukoragwo wa maciaro ma mbere ma mwaka uyu muriithi mwega ni thengiu ni tondu wa andu aria mataukaga ni thengiu ni tondu wa andu aria mamenyaga ni thengiu ni tondu wa andu aria meohithanagia na Ngai wakwa mwathani wakwa na wira uyu no kamatongoria no kamarithia no kamamenyerera ni ndagutia na ndagukumia Ngai ni njoketie ngatho ni tondu wa utugi uria utugite ndungata ici naguo ni njoketie ngatho ni tondu wa uhotani uria tuhotanĩire ni ngenetio niwe Ngai wa iguru ni tondu ti theru Ngai wakwa mwathani wakwa ni nyonete hinya na unene waku amukira igongona riakwa ria ngatho kuma ũriku-inĩ wa ngoro yakwa ngikwira ni thengiu ni tondu wa ndungata ici ni thengiu ni tondu wa thuri aya ni thengiu ni tondu wa atumia aya ni thengiu ni tondu wa anake aya na iritu ona ciana nyinyi ni thengiu we uikarire giti gĩa ũthingu na gĩa ũtheru ni thengiu ni tondu wa mĩciĩ itu ni thengiu ni tondu wa mawĩra maitu ni thengiu ni tondu wa biacara citu iria tuhete ni thengiu ni tondu wa athuri itu kumahonia ni uhonetie atumia itu ni uhonetie ciana citu ni thengiu ni uhonetie aciari aitu ngumo na ugoci ni ciaku mwathani kwaya gukorwo ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ tũngĩrĩ maithori-inĩ na kĩeha-inĩ ũtũtigithũkanĩtie na athuri aitu na atumia aitu no nĩ ngũgũtĩĩa we mũrĩithi mwega tondu nĩ ũmahonetie na ũkamaririkana ni thengiu ni tondu wa andũ arĩa ũrũwĩrĩire
nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ arĩa ũhonetie, nĩ thengiũ Ngai kĩgongona gĩtheru, nĩ ũririkanĩte andũ aku, nĩ ũhotanĩte Mwathani, nĩ kũrĩ na mawĩra marĩa nyamũkĩrĩte, nĩ kũrĩ maratuĩrĩirwo gĩkuũ, mathire biũ, mathengio, mang'ũrio nĩ ndaimono, no nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, tondũ thiri-inĩ ciaku nĩ ũguũragia, ũkonania njĩra ya muoyo nĩ ĩrĩkũ, ũkonania njĩra ya gũtorania nĩ ĩrĩkũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ nĩ tondũ ndũrĩ wahitha ndundu, nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ kũrĩ andũ bairo ciao nĩ cioimĩte, no nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, we ũharaganagia mĩbango yothe ya Saitani, we ũharaganagia mĩbango yothe ya ndaimono, we Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũtĩagwo gũkũ thĩ na ũgatĩĩrwo matu-inĩ. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ ndakũgoca mũno Jesũ witũ, nĩ njũĩ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, nĩ njũĩ wĩ Ngai hinya witũ, nĩ njũĩ wĩ Ngai ũhoti witũ, nĩ ũtũhotanĩire Mwathani, nĩ ũtũririkanĩte Ngai, nĩ ũtũtugĩte na ũtugi wa matu-inĩ, nĩ ũtũtugĩte na ũtugi wa magegania. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Jesũ mũthamaki wa thamaki, Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ ndakwambararia mũno mũthamaki mũnene wa nene, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ngatho Jesũ kĩgongona kĩa ma, nĩ ngatho mũrĩithi mwega, nĩ ngatho Ngai wa igũrũ, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno rũcinĩ rũrũ, ngĩkwĩra wamũkĩre igongona rĩa ngatho rĩrĩ tũnyitanĩire na athuri aya na atumia aya na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũririkanĩte, nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũhotanĩire, nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ wamũkĩrĩte magongona maitũ, nĩ wamũkĩrĩte maciaro maitũ ma mbere, nĩ wamũkĩrĩte mĩhothi itũ Mwathani, nĩ wamũkĩrĩte 10% itũ mũthĩnjĩri mwega, gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ ũkĩamũkĩrĩte. We ti itherũ wĩ Ngai, we ti itherũ wĩ Ngai, we ti itherũ wĩ Ngai. Nĩ ndakũnenehia mũno, nĩ ndakwambararia mũno Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ ndagwĩtigĩra mũno, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku, we wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hinya witũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya tũgomanĩte haha rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Aya Ngai kĩgongona kĩama maratangĩka meciria, ehera gũtangĩka gũkũ kwa meciria. Aya marĩ na ũru ngoro, thengia ũru ũyũ wa ngoro. Aya marĩ na meciria mathũku, Ngai mahe meciria matheru. Jesũ mũthamaki wa thamaki, we ũiyũrĩtwo nĩ tha na hinya, we ũiyũrĩtwo nĩ ũhoti, nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndagũtũgĩria mũno, nĩ ndakũgoca mũno. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Thayũ nĩ waku Ngai, gĩkeno nĩ gĩaku Ngai, ũnene nĩ waku mwene thayũ. We mwene ũhoti Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Ndanengera na mawĩra ma athuri aya, ndanengera na mawĩra ma atumia aya, mawĩra ma anake aya na airĩtu aya na mĩciĩ yao mũthĩithi mwega. Ndanengera na mawĩra maya moko-inĩ maku, ngĩmatheria na ngĩmamũra na thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngĩmatigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono, ngĩmatigithũkania na ũru wothe wa Saitani. Ngĩtĩkia wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, we wĩ Ngai hinya witũ, we wĩ Ngai mwĩhoko witũ, wĩ Ngai gĩkeno gitũ, wĩ Ngai thayũ witũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi mũnene wa nene, we ndagĩtarĩ wa mandagĩtarĩ, we mũrutani wa arutani, we mũthamaki wa thamaki, Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, we nĩwe tũgũtungata na nĩwe tũgũtũgĩria. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Amũkĩra ngatho citũ mũrĩithi mwega, amũkĩra ngatho citũ Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Amũkĩra ngatho citũ we Ngai ũtũtugaga na ũgatwĩka maũndũ manene. Amũkĩra ngatho citũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, amũkĩra ngatho citũ nĩ tondũ nĩ ũtũririkanĩte, amũkĩra ngatho citũ nĩ tondũ nĩ ũtũhotanĩire na ũgatũtigithũkania na magongona mothe ma ndaimono, ũgatũtigithũkania na ũhoi wothe wa mĩhianano, ũgatũthara ũgwati-inĩ, ũgatũthara gĩkuũ-inĩ, ũgatũruta kiugo gĩaku Mwathani, ũgatũthomithia nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ matua mega na marũmu tũtuĩte ma gũgũtũgĩria, nĩ matua mega na marũmu tũtuĩte ma gũkwambararia, nĩ matua mega na marũmu tũtuĩte ma gũkwĩnyihĩria. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai wa igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ kĩgongona gĩtheru. Twĩiga moko-inĩ maku Ngai,
Twiga hariwe Jesu kigongona kiama wi Ngai hamwe na ithui we wi Ngai hinya witu wi Ngai miri-ini ino itu wi Ngai meciria-ini maitu ni utugitirite ni utuhotanire ritwa riaku rirotugira ni ututithukanitie na mitino yothe ya barabara ni ututithukanitie na roho wothe wa mikosi ni ututithukanitie na roho wothe wa mathina ni uturirikanite Ngai ugatuhe mihumu ya mwiri uyu no ugatwihokera kwanirira na kuga Jesu ni mwathani ugatwihokera kwanirira na kuga ni uhotanaga ugatwihokera kwanirira na kuga wi muriithi mwega ritwa riaku rirotugira wi Ngai hamwe na ithui wi Ngai hinya witu wi Ngai kihoto gitu ritwa riaku rironeneha muno ni thengiu Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno wiogocagwo kou matu-ini no koinamirirwo ni ciumbe inya iria imuoyo na thiri aria 24 marutaga thũmbĩ ciao mitwe magaturumithia uthiũ wao magũrũ-inĩ maku makiugaga guthera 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 niwe kurathimwo niwe mũrũ wa Daudi nitwakwambararia muno wiogocagwo matu-ini na wiogocagwo gũkũ thĩ niwe ũratigĩirwo hinya wa thĩ na wa igũrũ niwe ũratigĩirwo hinya wa wathani wa thĩ na wa igũrũ nawe ũrera arutwo aku iyũkiai Roho Mũtheru nĩ thengiũ nĩ kwaga gũtũtiga ũguo nĩ thengiũ nĩ tondũ wa Roho Mũtheru wa Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa hinya wa matu-ini ritwa riaku rirotũgĩra ritwa riaku rironeneha Jesu mũthamaki wa thamaki we mwene thayũ mwene riri we mwene ũhoti nĩtwakũinamirĩra rũcinĩ rũrũ nĩtwakũnenehia mũno nĩtwakũgoca mũno nĩtwakwambararia mũno wi Ngai hamwe na ithuĩ wi Ngai mwĩhoko witũ wi Ngai gĩkeno gitũ wi Ngai thayũ witũ we nĩwe Ngai ũhotani witũ ritwa riaku rirotũgĩra Jesu nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũhotithia kũharagania magongona ma ndaimono na ithuĩ tũgatua matua mega na marũmu na tũkoiga tũtikũinamĩrĩra mĩhianano tũtikũhoya Ngai nyeni tũtikũhoya Ngai itaiguaga tũtikũhoya Ngai itaragia tũgũtũra tũkwambararĩtie mũno we Jesu mũthamaki wa thamaki we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai ũhotani nĩ waku na hinya nĩ waku we wĩ wiki nĩwe ũhonanagia we wĩ wiki nĩwe wohoranaga we wĩ wiki nĩwe ũteithagia andũ aku nĩ ũtwaranaga na andũ aku nĩ twagũcokeria ngatho nĩ twakũnenehia mũno tweiga moko-inĩ maku rũcinĩ rũrũ tũmenyete thayũ na gĩkeno nĩwe ũheanaga tũmenyete ũtugi waku nĩwe ũheanaga tũmenyete Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ wĩ mwĩhokeku njĩra-inĩ citũ ciothe thiĩ na mbere na gũtũririkana na gũtũhotanĩra nĩtũgũthiĩ na mbere na kwaria ngoga yaku nĩtũgũthiĩ na mbere na kwanĩrĩra na kũheana ũhoro wa ngoga yaku kiugo gĩaku nĩtũgũkĩhunjia tuhe ũgĩ ũrĩa wa ma na ũhoti ũrĩa wa ma na ũgitĩri ũrĩa wa ma umanaga na kũrĩ we nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru twehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno harĩa tũtangĩkinyĩrĩka nĩ Saitani harĩa tũtangĩkinyĩrĩka nĩ ndaimono harĩa tũtegũkinyĩrĩka nĩ thũ cia ũhoro wa ma harĩa tũtegũkinyĩrĩka nĩ arĩa matenda kĩrĩra gĩaku harĩa matendaga ũhoro waku Jesu nĩ thengiũ nĩ gũtũhitha nĩ thengiũ nĩ gũtũrĩithia nĩ thengiũ nĩ gũtũmenyerera wĩ Ngai ũiguaga tha wĩ Ngai ũhotanaga ritwa rĩaku rĩrotũra rĩtũgĩrĩte tene na tene nĩ tondũ nĩ ritwa rĩrĩ hinya tweiga moko-inĩ maku tũmenyete we nĩwe thayũ witũ we nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe mwĩhoko witũ we nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũra tumbũrĩte na nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũra tũnenehetie nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũra twarĩtie ũhoro wake nĩ twakwĩnyihĩria mũno nĩwe tũgũtũra tugĩte wĩ mũtheru wĩ mũtheru wĩ mũtheru we Ngai wa igũrũ we mũthamaki wa thamaki we mwene hinya we mwene ũtũrania we mwene thayũ we mwene riri ritwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũthamaki wa thamaki nĩtweiga moko-inĩ maku ritwa rĩaku rĩroneneha mũno ritwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya ritwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũtonga mũnene nĩ rĩrĩ ũhotani mũnene nĩ rĩtwa rĩtigĩrĩtwo gũkũ thĩ na igũrũ na gũtirĩ rĩtwa rĩngĩ tarĩo nĩ twakũinamĩrĩra tukiuga wĩ mũtheru nĩ twakũinamĩrĩra tukiuga nĩ ũrĩ ũhoti nĩ twakũinamĩrĩra tukiuga we nĩwe Ngai witũ we nĩwe Ngai witũ ti itherũ we wĩ Ngai
twiga wi mutheru guthera niwe Jesu muro wa Ngai uria wi iguru muno nitwakwenyihiria muno nitwakwambararia muno harurukia hinya na nene waku ni tondu wa thayo na riri ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha ritwa riaku rirogacira ndungata ici cia thuri na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi makiumagara mathie mawira-ini na aria mari mawira-ini ndamahitha guoko-ini gwaku haria mategukinyirika ni Saitani iria cioho-ini ciothe cia ndaimono aria kigongona kia mamatete magietha maririkane Ngai kigongona kia matu-ini aria ciahurunjitwo ni ndaimono ndacicokanĩrĩria moko-ini mao Jehova maririkane no marathime riumagarĩro-ini riao na ihũndũkĩro-ini riao ririkana andũ aya Mwathani ririkana ndungata ici Mwathani ririkana kĩrĩndĩ gĩkĩ Ngai wa igũrũ maririkane no meke maũndũ manene ndatheria meciria mao ndatheria mĩĩrĩ yao na thakame ya Jesu Kristo ndametĩria ũtugi wa matu-ini ndametĩria ũhotani wa matu-ini ndametĩria riri waku Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga maiguĩrĩre tha we mwene thayũ maiguĩrĩre tha we mwene riri biacara-ini ciao na mawĩra-ini mao maririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha mahe roho wa ũũgĩ na ũmenyo ũrĩa umanaga na kũrĩ we nĩwe twetereire ũhotani waku nĩ twetereire Ngai ũtũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe nĩ tondũ we nĩwe twendete tweiga harĩ we gĩkeno nĩwe ũheanaga riri nĩwe ũhumbaga andũ aku arĩa wathura na arĩa wamũrĩte tweiga harĩ we Ngai kĩgongona kĩama nĩ tondũ wa ũtugi waku reke ũtũkinyĩrĩre rũcinĩ rũrũ ũtugi waku reke ũtũkinyĩrĩre thayũ na gĩkeno reke itũkinyĩrĩre tweiga harĩ we tũĩ nĩ ũtũtoranagĩria na nĩ ũtũrũagĩrĩra mbara nyingĩ tweiga harĩ we tũĩ nĩwe gĩkeno tweiga harĩ we tũĩ nĩwe thayũ tũĩ nĩwe hinya witũ tũĩ we nĩwe Ngai rĩũrĩro ritũ Ngai wakwa Mwathani wakwa ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana citũ iria irĩ mathukuru ndamahitha guoko-inĩ gwaku aciari aitũ Ngai ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao ciana citũ twaria kĩrathimo igũrũ rĩacio arĩa tũruta wĩra nao twaria kĩrathimo igũrũ rĩao wĩhokeku waku reke wonekane tweiga harĩ we tũmenyete we nĩwe Ngai witũ na we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen. Kwambo atumwa 12 hatire watithirie kana coke na thutha momireirie muno marute andu njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba rĩturwo mbirwa-inĩ nĩ mũthamaki Nero Paulo mũira wa ma akĩrekwo mũtwe momireirie muno marute andu njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba atere yaohirwo na mĩnyororo ina moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua momireirie muno marute andu njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Zebedi
aregithirio mutwe na ruhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ, atuĩrĩire Efeso akiugaga endanai. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ, bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Maritha mayo ahũrirwo na mĩtĩ, na gĩthĩnjwo muoyo akĩrekwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Toma gũkua gwake athecirwo na itimũ, na kĩratho na mĩguĩ akĩũragwo na maiga. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona, akĩũragwo na itimũ. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jakubu wa Rubayo ahũrirwo na maiga, arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Juda aregirwo mũtwe wake na ithanwa, Simeoni Zelote agĩatũrwo na tho. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mathia ahũrirwo na maiga na kĩambo, atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Thaburi ithano mũraini wa gatatũ ĩkuga atĩrĩrĩ: Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũciinĩ, ũhoro wakwa ngũgũtandairie kĩroko, na njikaire ondorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũciinĩ ĩhaha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo nĩngithĩtio kĩgunyi, no ingĩtũma, no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ, manenehaga gũkĩra mwene wĩra.
Riria wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũcinĩ nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩtha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũcinĩ oroho makĩria nĩ ma bata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩiniĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ, na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesũ agĩũka kũgĩra kanitha no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Thaburi 5 mũraini wa gatatũ ĩkuuga atĩrĩrĩ: Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũcinĩ, ũhoro wakwa ngũgũcandairie kĩroko, na njikaire ondorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũcinĩ ĩhaha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo ningithĩtio kĩgunyi, no ingĩtũma, no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ, manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũcinĩ nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩtha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũcinĩ oroho makĩria nĩ ma bata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩiniĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ, na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesũ agĩũka kũgĩra kanitha no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai.
Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngai witũ amũrathime mũno mũno ariũ na arĩ a ithe witũ, mũkĩrĩega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, mwĩho na mwĩna thayũ wa Mwathani na mwĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai witũ, na ngakena nĩ kũmenya nĩ mahinda mangĩ Ngai ahe na Ngai anjĩtĩkĩria ngorwo ndĩ haha kĩgongona-inĩ gĩake gĩtheru. Bwana asifiwe sana. We karibu sana thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, na Theophilus TV nĩ mũrata wa Ngai, Theophilus Church nĩ mũrata wa Ngai, na hau nĩho ndĩ. Ngai witũ amũrathime mũno mũno, na Ngai witũ amwĩtĩkĩrie gũkorwo tũkĩnyitanĩra, anjĩtĩkĩrie gũkorwo tũkĩnyitanĩra hamwe na inyuĩ, tondũ hau nĩho twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩĩtĩkia Ngai na tũkĩgoca Ngai ũrĩa ũheanaga hinya na ũrĩa ũheanaga ũhoti. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ rũcinĩ rwega, na no tũgũthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai, no tũgũthiĩ na mbere na gũthoma mũgambo wa Mwathani, na no tũgũthiĩ na mbere na gwĩkĩra na hinya, nĩ tondũ rũgendo rũrũ rũbataranagia andũ a kũũmanĩrĩria, andũ magekĩra na hinya, andũ makahoya hamwe nĩgetha rũkahũtha, tondũ mathĩna ma rũgendo nĩ maingĩ gũkĩra ũrĩa ũngĩciria. Maruo ma rũgendo nĩ maingĩ gũkĩra ũrĩa ũngĩciria. Rekei tũhoe nĩgetha twambĩrĩrie ũtungata witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, na Ngai witũ nĩ egũtũteithia, tondũ ũmũthĩ nĩ atwĩtĩkĩria gũkorwo twĩho, ũmũthĩ nĩ atwĩtĩkĩria gũkorwo twĩ mĩtambo-inĩ, ũmũthĩ nĩ atwĩtĩkĩria na nĩ atwĩhokera. Rekei tũcokie ngatho nĩ tondũ wa ũndũ ũcio, tondũ Saitani ndangĩenda tũkorwo twĩho, Saitani ndangĩrendire tũingĩre ira rũcinĩ, ira hwaĩ-inĩ, no Ngai witũ nĩ atũhotanĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Reke tũcokerie Ngai ũyũ ngatho na tũmwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtwĩhokera tu ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, tondũ Ngai witũ arĩ gĩtĩ-inĩ na nĩ mwĩhokeku. Ndagũtĩĩa mũno Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũnjarahũra, ona nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũtugi waku, nĩ thengiũ nĩ kũnjĩtĩkĩria ngorwo njikarĩte ndĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ ngĩaria tu o kiugo gĩaku, ona itarĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ maku, ona itarĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ. Ngai witũ ona itarĩ mũthingu, ona itarĩ mũtheru, no ndĩ guoko-inĩ gwaku tondũ ndĩ wĩra wa moko maku. Ngagũtĩa na ngagũkumia we mũrĩithi ũrĩ tha, we mwene ũhoti. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩwe ũgariũranaga na thũ cia wĩra waku, nĩwe ũgariũranaga na arĩa maragariũrana na ithuĩ, nĩwe ũrũaga mbara na arĩa Ngai kĩgongona kĩnene kĩa matu-inĩ, kĩgongona kĩa ma na arĩa marũaga na wĩra waku kĩũmbe. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, na ndagĩkĩrĩra rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Nĩ kĩgongona gĩa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na nĩ kĩgongona gĩa Theophilus Church Jehova, kĩrĩa gĩkoragwo kĩhĩtĩtwo na njĩra cia mĩena yothe. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tondũ we nĩwe ũrũaga mbara citũ. Nĩ wega nĩ tondũ we nĩwe ũhotanaga, we nĩwe ũtũgitagĩra, we nĩwe ũtũheaga ũgima wa mwĩrĩ, we nĩwe ũtũririkanaga, we nĩwe ũtũnyitaga guoko. Nĩ ndakwambararia mũno Jesu kĩgongona kĩa ma. Ndagoca rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Ndagoca rĩtwa rĩaku nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Ngai. Ndagoca rĩtwa rĩaku nĩ tondũ rĩtitiganagĩria andũ arĩa marĩkayagĩra. Rĩtwa rĩrĩ rĩtingĩtũtiga werũ-inĩ, rĩtwa rĩrĩ rĩtigũtũtiga gĩkuũ-inĩ, rĩtwa rĩrĩ rĩtigũtũtiga mathĩna-inĩ twarĩkaĩra, nĩ rĩgũtuohora mathĩna-inĩ ma mĩthemba yothe. Wĩ Ngai witũ na wĩ Ngai mũtheru. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia, na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndamahitha guoko-inĩ gwaku. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa kũmetĩkĩria gũkorwo me kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na ndacokia ngatho nĩ tondũ wa kũmehokera
Ngai wakwa mwathani wakwa gukorwo makinyitirira wira waku. Ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, ndamanengerana harĩ we Ngai ũtũraga muoyo, na we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, we Ngai ũtacenjagia, na we Ngai ũtagarũrũkaga. Ndarathima athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya manageria gũtahwo meciria no matiatahĩkire, aya manageria kũgarũrwo ngoro ciao no matirĩ maragarũrĩka, aya Ngai kĩgongona kĩama manageria gũcenjio meciria na mĩkĩre yao ya maũndũ, no ũkĩmahanda wega kiugo-inĩ gĩaku. Nĩ wega nĩ tondũ wa kũmahanda, nĩ wega nĩ tondũ wa kũmathura na kũmamũra, nĩ wega nĩ tondũ wa kũmatheria Ngai, nĩ wega nĩ tondũ wa kũmehokera ũtungata ũyũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Aya matirĩ makua ngoro nĩ gweterera ona gũkirĩrĩria. Jesu kĩgongona kĩama ũrotĩo na ũrokumio, ũroneneha mũno Mwathani, ũroneneha mũno Mũrĩithi mwega, ũroneneha mũno we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Tũkĩambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Wednesday, ũmũthĩ nĩ tũkoragwo na wĩra mũingĩ, nĩ tũkoragwo na mwĩhoko mũnene atĩ no tũkũhunjia TV-inĩ ya radio-inĩ ya Jambo Radio, no tũkũhunjia TV-inĩ ya Theophilus, no tũkũhunjia kiugo gĩaku. Jehova ũtũhũthĩrie rũgendo rwa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ Ngai wakwa mwathani wakwa maũru no maingĩ marĩa makoragwo mathugundĩirwo andũ aku, marĩa makoragwo mathugundĩirwo wĩra waku, na nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tondũ ma yaku nĩ matoragia mothe, kiugo gĩaku nĩ kĩmatoragia mothe. Nĩ thengiũ Mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku. Ndagũcokeria ngatho Ngai kĩgongona kĩama, ngĩkwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ wĩ Ngai. Tukiambĩrĩria gũthoma ibuku rĩrĩ rĩa Jeremia, thĩinĩ wa Jeremia 41, twĩ moko-inĩ maku Mwathani. Tũhe ũũgĩ, he ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na ciũria iria ciothe ciũrĩtio ũhotithie gũcicokia na njĩra ya kiugo gĩaku, tondũ we nowe ũtũrathimĩte na njĩra ya mũtũteithia. We nĩwe woigire tũiyũkie Roho Mũtheru, twamũkĩre Roho Mũtheru, nĩgetha agatũtongoragia na agatwĩraga ũrĩa kũrĩ na ũrĩa ũrenda. Twĩ harĩwe Mũrĩithi ũrĩ tha, twĩ harĩwe Ngai mwene ũhoti. Twaiga moko-inĩ maku Mwathani, tondũ tũngĩgwa moko-inĩ ma andũ aitũ nĩ gũtũnina mangĩtũnina. Tũngĩgwa moko-inĩ ma andũ arĩa twĩtanĩtio nao na andũ a nyũmba itũ kĩũmbe nĩ gũtũharagania mangĩtũharagania. Tũngĩgwa moko-inĩ ma arata nĩ gũtũhurunja mangĩtũhurunja. No nderirĩria kũgwa moko-inĩ maku marĩa maiyũrĩtwo nĩ ũmenyereri na ũtugi waku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mumenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia, na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwamũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake, githĩnjĩro
na gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩ mahinyagĩrĩrio, makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani, magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo, magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo. Mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno, akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo, magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe, ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani. Akiuga ene amaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro, na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo, Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire.
ona wakinya miaka igana no ukamiuma no niwe Isaia 40 muraini wa kanana ekuga atiriri eni nyeki yumaga na mahua magaitĩka no rĩrĩ mũgambo wa Ngai witũ ũtũraga mĩndĩ na mĩndĩ. Leu tafarĩra ya Jambo Radio haha o rĩngĩ twĩ mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio Network na twĩ thĩinĩ wa ũrutani-inĩ wa Ngai. Ihinda rĩrĩ tũhetwo nĩ Mwathani, ihinda rĩrĩ tũhetwo nĩ Ngai, na Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Nĩ ũyũ ũrĩa ũrairio gĩka, nĩ ũyũ ũrĩa ũbangĩte gwĩka ũndũ ũtaringanĩte na Ngai. Haha tũriumaga nja wa mĩhĩrĩgo tũkaingĩra bũrũri wa Amerika kũhunjia ũhoro ũrĩa mwega wa Ngai thĩinĩ wa mũtambo wa Jambo Radio Network bũrũri-inĩ wa USA. Meciria ma Ngai maticenjetie, meciria ma Ngai matigarũrũkĩte, meciria ma Ngai maikarĩte marĩo meciria ma Ngai. Ngai nĩ arenda ũhingie maathani make 10 nĩ tondũ hakuhĩ kũgĩra kanitha wake. Ngai nĩ arenda ũigue mũgambo wake no wathĩkĩre nĩ tondũ hakuhĩ kũgĩra kanitha wake. We nĩwe ũtuĩtwo hekarũ ya Ngai, na hekarũ ya Ngai nĩyo kanitha. Mũthenya waku thĩ ĩno ndũĩ, ikara wĩharĩirie tondũ ndwĩtũra muoyo, tondũ ndwĩtũra thĩ ĩno. Ona wakinya miaka igana no ukamiuma no ni wega miume wĩ thĩinĩ wa Mwathani na ũikare wĩharĩirie, wehere ũhinga-inĩ, wehere maheni-inĩ, wehere wara-inĩ, wehere waganu-inĩ wa mĩthemba yothe, na wehere ũhoro-inĩ wa kuna maathani 10 ma Ngai, tondũ macio nĩmo moinĩtwo mũno na makanyararwo mũno na makagararwo mũno. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wetatũ wona cihanda thaa 9 cia mĩaraho o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ũkĩhana atĩa mũndũ wa Ngai kuma rĩrĩa tũkĩriganĩte? Nĩ ũikarĩte ũmenyereirwo nĩ Mwathani. Ndamwĩtĩria gĩkeno kĩa Ngai, na ndamwĩtĩria thayũ wa Ngai, na ndamwĩtĩria hinya wa Ngai witũ. Ũmũthĩ ndĩna gĩkeno kĩnene mũno nĩ tondũ wa kũmenya niĩ nguĩrĩirwo mũtharaba-inĩ, ti andũ aitũ, ona ti ciana ciakwa, ona ti inyuĩ, nĩ niĩ nguĩrĩirwo mũtharaba-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ona we korwo na gĩkeno nĩ kũmenya we nĩwe ũkuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ, we nĩwe ũkuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ, na igongona rĩu rĩrarutĩkira nĩ tondũ waku, na igongona rĩrutĩkĩte nĩ tondũ waku, nĩ ũbatiĩ kũrĩtĩĩa na nĩ ũbatiĩ gũtĩĩa Ngai ũyũ. Ngai akũrathime ũrĩ o harĩa ũrĩ, na Ngai witũ akũririkane na akũhotanĩre, na Ngai ũyũ agwĩke maũndũ mega. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na tũrĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai kĩa mahoya ma rũcinĩ, na tũngiuga tũtiĩhĩtie nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia. Ĩyo nĩyo ndũgamaga nayo, tondũ andũ aingĩ nĩ meihũragia, nĩ meĩraga no Ngai witũ nĩwe ũtuaga cira na kĩhoto. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na Ngai witũ amũrathime mũno, na Ngai witũ amũtoranĩrie mũno. Ndũkaigue ũkĩnyarara, ndũkanaigue ũkĩmena, tondũ igwa rĩa mũndũ rĩa mbere nĩ kwĩnyarara. Igwa rĩa mũndũ rĩa mbere nĩ gwĩtharaũ. Igwa rĩa mũndũ rĩa mbere nĩ kwĩhũthia na kwĩira, ũkĩra
ukira hau ugwite rogama hau utindirukite wikire hinya. Bwana asifiwe sana. Heka undu njigua gakirwo ni ikamba osafinya. Bwana asifiwe sana. Oya hinya umagare naguo. Na hinya uria tuoyaga ni uriku? Ni wa kiugo kia Ngai wa mahoya ma rucini na mahoya ma hwaini. Na Ngai agatuteithia muno agatuongerera programu ingi ya Jambo Radio, na Ngai witu ageka maundu manene, na Ngai witu agatorania muno. Uguo ri hinya wa Ngai urokorwo iguru riaku, thayo wa Ngai urokorwo iguru riaku, na ndugaikare hau ri, ndugaikare hau tengemanire, wihurahure no thie na mbere, tondu mwene hinya ni atamburukitie guoko gwake iguru riaku. Mwene uhoti ni atamburukitie guoko gwake iguru riakwa, na ndiugaga ndi mundu mwega ni. Bwana asifiwe sana. Ndiugaga ni njagiriire ni, na ndiri hindi ngahunjia kihunjio gia kwagirira, tondu ni njui ndi mundu wa thi, na ndi mundu umbitwo na guoko kwa uri uhoti. Kiria njugaga ni Ngai woma, ni Ngai mwagiriru. Hau utenderukite ukagwa ri, Mwathani arogocwo uma ho, thenga rukongo-ini ruu, thenga ruo-ini ruu, nigetha Ngai egocithie. Bwana asifiwe sana. Maandiko ma Ngai ni matheru, na kiugo kia Ngai witu gutiri hindi gicenjagia ona kana gikagaruruka. Ni kuri wanjira araigwe na ruo ngoro ni tondu wa murimu uria urarĩire mutumia wake, na ndukaigue wina thina. Na njira mutumia wake ararĩ na miaka 54 years, na ni arahurukire, na ni mamuhurukitie. Iganira muru na mwaru wa ithe witu, muru wa ithe witu iganira. Ndamwandikira ndamwira iganira ni tondu wa Mwathani, na tondu this week no ngorwo nyitanite muno. Next week yothe ngokorwo njatha-ini kuma Monday to Friday. Ngai witu ni mwihokeku. Uguo ri umuthi ndikimia giki ndigukuhe appointment, na wiganire, na wigue wiganire fiu, na ngoro iyo ngutigirira niyo imira. Giki kianda giakwa ni kiarie, gikurirwo ni arume, kiririrwo ni atumia, kiririrwo ni anake na iritu, na kiririrwo ni ciana nyinyi. Na riri hena gia kunyua na hena gia kuria. Uguo ndukorwo ni hinya my brother, na ndukage thayo. Rucini ruru ndetiria ngoro yaku thayo, na ndamitiria kuiganira tu ni tondu wa wega wa Ngai. Na ndugetikire guikara kaburi-ini. Kaburi-ini ni daimono riu ciikuo iria cikaraga kuo, na mahua magemu magemetio iguru ria igunyu na ngomba cia tiri. We tiga guikarania na igunyu na ngomba cia tiri, na tiga kuikara mahua iguru, ni mahua iguru no thiini ni igunyu na ngomba cia tiri. Tondu maandiko moigite ati tugemagia mbirira, mukeragia mbirira cianyu na munyu. Bwana asifiwe sana. Ngai witu arokuhe thayo brother, na Ngai witu akuhe thayo na akuhe kuiganira. Tiga kurora ciana icio watigirwo, rora Ngai uria wi nake. Bwana asifiwe sana. Na ithui rugano ruu ni ngikuumiriria, ndirakuumiriria with experience na with a lot of confidence ati kwi Ngai woyanaga ringi ona nguo, ona ciana itarukirwo ni nguo na guku thutha. Ti Ngai matakoragwo nake, ni ihinda riu ria gwikira uguo ni tondu wa uira wa muthenya wa umuthi. Icio ciana igugithoma, icio ciana igukirikia, icio ciana itigakugie, ciena mwene na ciena uhoti wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Uguo ri ni wega ni tondu no andokeria message iyo, na wanjira ndujuyu ndungiujuyu online, no wa decide na wa choose ngorwo ngikwariria. Ngai witu akurathime. Na wanjiuria kana no uhote guka kunyona, ni gwakwa gutibuka gwa appointment, ungiuka anytime ni ukungora na nitukwaraniria nawe kanitha-ini wabici yakwa ndibuka gwa appointment. Na ndukahenio ni mundu, ndugatunganwo nawe, na woka ndukurorwo uru, nduguthinekanio, na ndingiaga gukuera thimu. Ngukuera thimu, menyerere ngoro iyo tondu cio niguo wira uria hetwo ni Ngai. No korwo hari undu Ngai akandirikanira, ni kunengera andu kiande giki tu makaririra uhoro ucio gathira. Bwana asifiwe sana. No njage kuririkanirwo maundu maingi, no ni njui ndiri ngoro ndathinekania, ni njui ndiri ngoro ndabacania, ni njui gutiri mundu uri woka kunyona akaga kunyona, ona angiaga kunyona ni twarie nake na thimu ndimwe ndiri kuo, ni ndoima na ndigucoka, no rucio wahota ri uka. Bwana asifiwe sana. No guo niguo andu aingi mekaga, na undu ucio ni mwega muno, na undu ucio ni wa Ngai. Uguo mugie na thayo
inyuothe muterethete mukagwa, inyuothe muterethete mukagerera maruo-ini, mirimu ni miingi, mathina ni maingi, ni kuri andu angi nao manyandikira nyumba yao ira niguo irahurirwo ngengere. Nyumba ici andu Ngai titurite ihurirwo ngengere. Bwana asifiwe sana. Twatarurangire marua macio Sunday. Ithe tutiathomire uhoro wa Tatenai, marua maria andikire mundu gwitwo. Bwana asifiwe sana. Twathomire uhoro ucio, marua macio ni twatarurangire Sunday. Gutire kundu mucii waku guthie na witiki uguo. Have that faith. Ndukamake nyumba yaku. Tatenai ona miandikire marua no wira wa tuhu. Na ningurugama nawe mpaka mwisho wa dahari. Tondu kwi Ngai matu-ini, nitasimama na wewe. Kiandu marire mekwenda kwaria no ningurugama nawe na mucii ucio nduguthie. Mwathani arogocwo muno. Mucii ucio ndugutahwo. He muthuri ndarugamire nake wa keno, nyumba yake yari ya by then tukiambiriria Theophilus, nyumba yake yari ya offer 15 million. Akigeria kwendia mugunda ukirema, akigeria kwendia, akikiuga the mundu agure nyumba yake, na agura nyumba yake ri akigura yakirihe thire wa bengi, tondu no tukoragwo na mathire ndugeci atu na ithuĩ turi atheru muno tutire mathire, na ni makinya handu magatumona ithuĩ twithwe mutwe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ndukanoie atĩ we ndũrĩ thirĩ. Na rĩrĩa mũthuri ũcio kire kanitha-inĩ akĩngaĩra mũno na arutaga wĩra wa printing haha Monyo Road, akĩnjĩra rĩu nĩ ndarigwo document-inĩ cio ici, ngĩmwĩra ta tiga kũmaka nĩ tũthiĩ nyũmba-inĩ ĩyo. Na nĩ ndathire nginya keno. Nĩ mũndũ itoĩ, nĩ mũndũ ndaiguithĩkire thĩinĩ wakwa, ti mũndũ ũngĩnjĩka ũru, na ti mundu urahenania tondu hathuraga uhenanie. Bwana asifiwe sana. Twathie ni ndakuire anointing oil, ngiamura nyumba, ngima nyumba no ngere ya hoero, ndire ya hoero mutungati ndamihoera i moko-ini maku, ngimihoera imarathima no mutumia wake na ciana. Hinya wa Ngai ndwagire kuharuruka, utorania wa Ngai ndwagire kuharuruka. Ngimwira mbere makuhe 72 hours ukorwo webanga, agikiuga hai 72 hours akiuga kurumirira kiugo kiria ndiramwira. Within those 72 hours ni ahetwo wira wa printing wari munene muno, na mbeca iria ciendagwo ni bengi acirihire na agiaka nyumba ya gukomborithia. Bwana asifiwe sana. Na akiiga nguku. Haleluya. Mũrũ ithe witũ nĩ njũĩ no ũkenagira Ngai na nĩ njũĩ no ũtũrĩtie Ngai. Ngai witũ akũrathime. Ndũkaigue thĩna hau ũrona ũthinĩkanĩtio tiho haku, hau ũrona ũigĩtwo tiho haku. Hagĩũka ũngĩ woimĩte Kitengela. Bwana asifiwe sana. Ona akĩarĩ ona thĩna ta ũcio wa gũtahwo nyũmba, no ũcio nĩ athanganirie. Tarĩkĩ ndĩmwĩre ũtungata ndũthiaga ũndũ ũmwe. Ngai anjĩrire atĩrĩrĩ, reke ngwĩre nĩ wega gwĩtĩkia Ngai. Ithe ndũgũthiĩte gwetha ũteithio, thikĩrĩria ũrĩa ũrerwo, tiga gũthangania. Kigeranio nĩ gĩũkaga, kigeranio kĩrĩa Ngai amũheire kĩarĩ kĩhũthũ mũno, no agũire flat na akĩgwa hamwe na mũtumia wake na ciana ciake makĩgwa thĩ. Ngĩmera nĩ mwagwa kĩgeranio kĩa Ngai, tondũ ũguo tiguo Ngai ekũnjĩrĩte ndĩmwĩre mwĩke. Na ũhoro ũcio Ngai witũ akĩrĩ mwĩhokeku, na nĩ tondũ wa tha cia Ngai nĩ nderire Ngai, tondũ nĩ makinyithĩrie magũrũ mao kĩgongona-inĩ gĩkĩ, monie nĩ magwa kĩgerio, no ndũkareke kĩrĩa megũkĩte gũtharĩra kĩgongona-inĩ gĩthire. No monie ono mũthuri cia tũragarĩraga maithori, tondũ nĩ mani akĩgũire kĩgerio na agũire flat. Kwĩ hĩndĩ ũgũaga ũkanyita zero, tondũ nake mũcukanĩrĩ akoragwo akumĩte o thutha. Ũguo ndũkamake. Ngai witũ amũrathime. Mũthenya wa Friday twĩna mahoya na twĩna anointing service. Twĩna anointing service kũrĩa njatha-inĩ, na nĩ maguta maitũ merũ marĩa tũkoretwo thondekete ihinda-inĩ rĩrĩ, na Ngai witũ nĩ andeithĩtie. Nĩ mahoirwo thikũ iria magĩrĩire, na Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Na ndikwamba kũheana maguta, ona makanitha-inĩ ndikwamba kũheana maguta, reke nyambe thikĩrĩrie ũrĩa Ngai arenda. No wĩra ũrĩa ngũruta namo njatha-inĩ ũiganĩre ũguo ndũkanoke na gacuba. Hĩndĩ ya gacuba yakinya nĩ ngũkwĩra, no ũkawĩharĩirie ũhoro wa anointing service, na ũrĩa Ngai akamĩteithia ĩthiĩ nĩguo ĩgathiĩ, ti mũndũ. Niĩ ti niĩ ndĩongocaga nĩ Roho Mũtheru wa Ngai.
na tondu kuri na tumaundu ndigaririirie twigie cuba twigie ribo uguo wambe weterere o hanini. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Uguo Ngai amũrathime ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, na hinya wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, na wĩhokeku wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, na ndũkorwo nĩ hinya. Nawe mũthuri ũyũ ndakwĩra ũgerie mũno ũteng'ere na magũrũ maku ũrĩte kuma kaburi-inĩ, ndũgũcakaya rĩngĩ. Iganĩra nĩ tondũ wa Mwathani. Na to ũguo ndakwĩra nĩ ngũgũcokerera rĩngĩ. Njĩtĩkĩria kiumia gĩkĩ ũreke ndĩkie maũndũ marĩa meho, no gũgĩkinya from next week Monday nĩ ngũkorwo ndĩ hamwe nawe na ciana ciaku. Na Ngai witũ akũrathime mũno. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Mwikaribu sana, nĩ tũkoretwo tũgĩthoma na inyuĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 4 na tũkarĩkia kuma verse chapter 1 nginya chapter 40. Rĩu tũraingĩra thĩinĩ wa Jeremia chapter 41, na Ngai atũtongorie chapter-inĩ ĩno, Ngai atũhe ũgĩ chapter-inĩ ĩno, na atũhũthĩrie mũiguĩre na mũtaũkĩre wa kiugo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai ũtũtongorie maũndũ-inĩ mothe, nĩ tondũ nĩ twĩrirĩirie gũkũmenya na tũkerirĩria gũkuona mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ aromũteithia, na Ngai witũ aromũhotanĩra, na Ngai witũ aromũhe hinya, na Ngai witũ aromũhe ũhoti. Kiugo kĩa Ngai kĩromũtongoria mũthenya na ũtukũ. Kiugo kĩa Ngai kĩromũtongoria ona rĩrĩa mũrĩtwo nĩ thayũ, ona rĩrĩa mũrĩtwo nĩ hinya, kĩromũtongoria na kĩrogĩa na hinya igũrũ rĩanyu. Ngai witũ nĩ arĩ tha na nĩ akũiguĩrĩire tha. Ngai witũ nĩ arĩ ũhoti na nĩ onanĩtie ũhoti wake igũrũ rĩaku. Ngai witũ nĩ ũhoraga. Ngai arokuohora mĩnyororo-inĩ yothe ya nduma. Ngai witũ nĩ atwaranaga na andũ ake arĩa merirĩria gũtwarana nake. Tareke ngwĩre, niĩ ndirĩ ũndũ nyendete ta gũtwarana na Ngai. Rũgendo rũhũthaga rũkahũtha ona ũkarigagwo nĩ atĩa. Ũngĩtwarana na Ngai ona rũgendo-inĩ rũrũ rwa online, ũngĩaga gũtwarana na Ngai nĩ ũkuona nduma kana wonio nduma. No ũngĩtwarana na Ngai rũhũthaga rũkahũtha, Ngai agakorwo arĩ o Ngai na Ngai agakorwo arĩ o mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Tareke ngũcokerere hanini thĩinĩ wa Jeremia 40, tũcoke hanini thutha. Verse 13 ngũthomere yothe nyitithani nĩgetha ngũririkanie harĩa twakinyirie, na tondũ gũkũririkania ti mehia rĩ, na ti kuga atĩ nĩ ũgwĩte gũkũririkania, na ti kuga atĩ ndũrĩ kĩririkano. Ngũririkanagia nĩgetha tũnyitane na tũtwarane hamwe na tũgasummarize ũndũ ũcio. Na tondũ ũmũthĩ nĩ Wednesday na twĩna rũciũ Thursday na tũrĩ na Friday tũtũngane kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ, Ngai witũ no egũtũteithia na nĩ egũtwarana hamwe na ithuĩ. Maya mabuku ndakurire na mabuku mena mbara mũno, nĩ mabuku marũĩtwo namo mũno, Jeremia na kũguũrĩrio, na Ngai witũ nĩ atũhotanĩire. Na waigua ngĩkwĩra mbara nĩ mbara, na waigua ngĩkwĩra nĩ nditũ nĩ nditũ, na waigua ngĩkwĩra nĩ Ngai ũhotanĩte, nĩguo nĩ Ngai ũhotanĩte na nĩ Ngai ũhotanaga, na ngakena mũno nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Nĩ kũrĩ ciũria nyingĩ mũno njũrĩtio nĩ andũ na nĩ ngũcicokia ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩakinya. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Jeremia 40 kwambĩrĩria 13. Ningĩ atĩrĩ, Johanani wa Karea ona anene othe a mbũtũ cia ita arĩa morĩte magatigwo bũrũri ũcio magĩthiĩ kwa Gedalia o kũu Misipa, makĩmwĩra atĩrĩ, kaĩ ũtoĩ atĩ Balisi mũthamaki wa ciana cia Amoni nĩ areketie Ishumaeli na Nethania oke akũrute muoyo. Bwana asifiwe sana. Na wanyita ũhoro wa gũka kũrutwo muoyo, na ũyũ nake kuga atĩ ekuga nĩ Njuko theri. No rĩrĩ, Gedalia wa Ahikamu ndaigana kũmetĩkia. Ugai ameni. Ndaigana kũmetĩkia. Ndũgetĩkie mĩgambo yothe mĩũru ĩragerera matũ-inĩ maku. Kwĩna mĩgambo mĩingĩ ĩngĩgerera matũ-inĩ maku mĩũru, ndũkae kũmĩtĩkia. Kwĩna mĩgambo yaku ĩngĩgerera matũ-inĩ, ndũkamĩtĩkie ona yaku. Kwĩna mĩgambo mĩingĩ ya mũndũ ĩngĩgerera matũ-inĩ maku, ndũkae kũmĩtĩkia. No ũgererio mĩgambo ya arata aku matũ-inĩ maku, ndũkae kũmĩtĩkia. Ona ũyũ ndamĩtĩkirie icio nĩ Njuko na agĩthiĩra. Mwathani arogocwo. Na mĩgambo ĩrĩa ĩgereirio matũ-inĩ maku ya Njuko
tigana nayo. Migambo ĩrĩa ĩgereire matũ-inĩ ma mũndũ, tigana nayo. Iyo ti migambo ya Ngai. Thikĩrĩria mũgambo wa Ngai. Matũ maku ndakwĩrire ũmendithie o kũiguaga mũgambo wa Ngai. Njukũ gacirekania thĩ, taguo ndembũkangu. Ũremi ũkaurekangia thĩ, taguo ndembũkangu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, atĩ no rĩrĩ Gedalia wa Ahikamu ndaigana kũmetĩkia. 15. Hĩndĩ ĩyo Johanani wa Karea akĩarĩrĩria na Gedalia kũu Misipa na hitho, akiuga atĩrĩ, ndagũthaitha ũreke thiĩ ngorage Ismaeli wa Nethania, na gũtirĩ mũndũ ũrĩmenya ũhoro ũcio, kaĩ angĩkũruta muoyo nĩ ũndũ kĩ? Nao Ayahudi othe arĩa monganĩte harĩwe maharaganio, onao andũ a Juda arĩa matigarĩte more biũ. 16. No Gedalia wa Ahikamu akĩra Johanani wa Karea atĩrĩ, ndũgwĩka ũndũ ũcio nĩ ũndũ ũhoro ũcio ũkwaria wa Ismaeli no wa njukũ theri. Ugai ameni ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Nĩ kũrĩ rũgano rũrehagĩrwo rwa mũndũ no njukũ theri. Nĩ kũrĩ rũgano rũheanagwo rwaku no njukũ theri. Na njukũ ikoragwo ithondeketwo na ikahakwo maguta na ikoragwo nginya ciĩna evidence. Rũthũũro rũkoragwo rwĩho na rũgakorwo ruthondeketwo wega muno na gũkandĩkwo kabuku kega muno. Bwana asifiwe sana. No ndũkanathikĩrĩrie na ndũkanareke ũtangĩke nĩ ũndũ wa ũndũ ta ũcio. Na korwo he mũndũ ndĩreraga mũthenya wa ira, korwo andũ no matongorio nĩ kiugo kĩa Ngai, ona wĩ mwega kana wĩ mũũru, ũtongorio tu nĩ kiugo kĩa Ngai, ndũgũaga na ndũthiraga. Tondũ gĩkĩ kĩrũagĩrĩra mũndũ ũkĩendete na mũndũ ũkĩiyũkĩtie. Gĩkĩ kiugo nĩ kĩrũagĩrĩra mũndũ ũkĩendete na mũndũ ũkĩiyũkĩtie, na mũndũ rĩrĩ ũgĩtambũraga ruo-inĩ, mũndũ ũkĩiyũkagia thĩna-inĩ, mũndũ ona thĩna wake aũfĩcaga na kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũhotanaga na njĩra nditũ na ũkahotana na njĩra nene. Mũndũ ũyũ akiuga hihi icio nĩ njukũ theri, na ndikwenda na mũndũ ũcio athiĩ akoragwo, ndikwenda mũndũ ũcio athiĩ akagerwo ngero, ndikwenda Ismaeli wa Nethania athiĩ akagerwo ngero. Tigana nake, wachana na yeye, tigana na andũ acio. Bwana asifiwe sana. Joakimu akĩra mũndũ gwĩtwo Johanani wa Karea atĩrĩ, ndũgwĩka ũndũ ũcio, tiga gũthiĩ gwĩka ũndũ ũcio. Akĩmũkania nĩendaga gũthiĩ oragane na hitho. Ũguo nĩ gũtũmana gũikuo ũragwo na hitho. Na wĩtigĩre andũ, nĩ kũrĩ andũ matendaga gũkuona na ndiĩ mendaga ũkue nĩgetha magaĩke. Na no menya mũndũ wothe ũkwendagĩra gũthire athiraga mbere yaku. Bwana asifiwe sana. Ndiĩ kana nĩ ũĩ nĩ ũkoraga nginya andũ a family maikarĩte thĩ magĩgũcirĩra. Ndiĩ kana nĩ ũĩ ona nĩ ũkoraga nginya andũ a nyũmba yaku maikarĩte thĩ magĩgũcirĩra. Ndiĩ kana nĩ ũĩ ona kũrĩ ũhikĩte na kũrĩ ũhikanĩtie no ũikarĩrwo thĩ ũcirĩrwo ũru. Ndiĩ kana nĩ ũĩ andũ a megwĩtwo Ismaeli wa Nethania mwĩnao mũrutaga wĩra nao. Nĩ ũĩ nĩ your brother in law, nĩ ũĩ nĩ your sister in law, nĩ ũĩ nĩ your real brother. Ũyũ Ismaeli wa Nethania, ũyũ ũrenda gũkũnina, nĩ mũrata mũno kwanja wa mũthuri waku, nĩ mũrata mũno kwanja nĩ wagĩte kanitha harĩa gĩtĩ kĩa mbere, ona nĩ arotaga, atakwĩra arotaga na kĩroto gĩkoimbũka. Ahana arĩa meĩtaga harĩa mbere mendagia mĩgũnda Sangiria baba na mama kĩroto gĩkiuma. Bwana asifiwe sana. No thĩinĩ wao nĩ Ismaeli wa Nethania. Wimenyerere roho ũyũ wa Ismaeli wa Nethania, aroka kũhoya rũtha hitho-inĩ nĩgetha oke akũnine. No mwena ũyũ ũngĩoka agagũthekia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia na ũrũgame na magũrũ maku, ũingate roho ũyũ wa mũndũ ũgwĩtwo Ismaeli wa Nethania, tondũ nĩ mũragani. Na ndakwĩra atĩrĩrĩ, he gũtirĩ mũragani ũtũire muoyo, tondũ thakame ĩrĩa arenda gũitarĩ yaitĩtwo mbere nĩ mũrĩithi wa arĩithi, yaitĩtwo mbere nĩ mũthamaki wa thamaki. Bwana asifiwe sana. Na igongona rĩkĩrutwo rĩega na rĩgĩtĩkĩrĩka. Wĩtigĩre roho ũyũ wa Ismaeli wa Nethania,
endaga maũndũ maku mothe mathũkane, endaga maũndũ maku mothe mahotane, tondũ nĩ roho wa ũiru wĩ thĩinĩ mũno, ũiru wa ngirĩndi ũturaga. Mwathani arogocwo. Ũiru wa ngirĩndi wonekaga, ũiru wa ngirĩndi worimũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No nake Gedalia wa Ahikamu akĩmwĩra sa, asa, icio nĩ njukũ theri, rĩu nĩ rũmena rũtheri. No ũrũgame ta Ahikamu wa Johanani? No ũrũgame? Bwana asifiwe sana. No ũrũgame ta mũndũ ũyũ gwĩtwo Gedalia wa Ahikamu akĩra Johanani wa Karea atĩrĩ ndũgwĩka ũndũ ũcio? Wĩrũgamĩte mwena ũrĩkũ? Wa gwĩka ũru kana wega? Wĩrũgamĩte mwena wa kũigua wega kana ũrũgamĩte mwena wa kũigua ũru? Ũraigua maũndũ ũkametĩkia, ũkamoya, ũkamakua na ũgathiĩ namo. No tareke ngwĩre, Gedalia wa Ahikamu nĩ amenyire nĩ njukũ. Ngai ũyũ arokũririkana, Ngai ũyũ arogũtũgĩria, Ngai ũyũ arokũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe, na Ngai ũyũ arokũnyitana guoko gwake na gũtigithũkanie. Mwathani Ngai witũ arogocwo na Ishumaeli wa Nethania. Na Ngai ona niĩ ũndirikanie arĩa ũhotanĩre na ũndirikane arĩa mena roho ũyũ wa Ishumaeli wa Nethania, arĩa mathiũrũrũkĩirie. Ngai ũndigithũkanie nao, Ngai ũndigithũkanie na roho wothe wendaga kũnina na kũhotomia kĩgongona gĩaku, roho wothe wendaga kũhotomia wĩra waku, roho wothe wendaga kũhotomia kiugo gĩkĩ njaragia. Ngai ũndigithũkanie naguo. Gũtiramakanio gũkorwo ũingĩrĩte ũ, roho ũcio tondũ nĩ kũingĩra ũingĩraga mũndũ ngoro-inĩ. Nĩ tũĩ nĩ hithaga maũndũ maingĩ mũno. Ngai witũ arotũteithia, ariũ na arĩ a ithe witũ. Nĩ kũrĩ na andũ aingĩ mũno makũrigicĩirie, na nĩ Ishumaeli wa Nethania. Ũroiga atĩrĩrĩ, he rũtha ngorage mũndũ ũrĩa na hitho na gũtirĩ mũndũ ũkũmenya. Tamaka ngamũrage na hitho. Ishumaeli wa Nethania nĩ akũhoeire rũtha nĩgetha akũbacanie, nĩgetha anine wĩra waku, anine biacara yaku, anine mũciĩ waku, anine maũndũ maku, anine mĩkĩre yaku yothe ya maũndũ. No hena mũndũ wĩho ũrũgamĩte ũretwo Gedalia wa Ahikamu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haleluya. Johanani akĩarĩria na Gedalia kũu. Ũyũ no reketio kĩa kũruta muoyo ndegũkũruta muoyo, ndangĩkũruta muoyo. Na Ngai ũtũhithe kũrĩ thũ ici cia wĩra waku, Ngai ũtũhithe kũrĩ andũ aya. Ĩno verse 13 nĩ itũ andũ a mahoya ma rũcinĩ, nĩ itũ andũ a mahoya ma hwaĩ-inĩ. Rekei ndĩmwĩre maũndũ mangĩ muona makĩrũgama nĩ gũkoragwo mũng'ang'ano, na Ngai witũ nĩ atũhotanagĩra. Wona ũkĩruta nyũmba ĩyo yaku mũthingi ũkamĩkinyia hau, nĩ mũng'ang'ano. Maroho maya makoragwo marĩ kuo, maroho maya makoragwo marũgamĩte. Ishumaeli nĩ akoragwo areketio kĩa kũruta muoyo, nĩ akoragwo hoete rũtha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ gũthaithana marathaithana. No menye no ũyũ nake ũrahoya rũtha akoraga Ishumaeli, onake nĩ gũtũmwo atũmĩtwo Ishumaeli athiĩ akarutio wĩra wa kũragana. Ũguo nĩ gakurubu ga kũninana, he gakurubu ga kũninana, na andũ acio makoma mahana ta maciarĩtwo nĩ nyina ũmwe na ithe ũmwe, tondũ mena roho ũmwe wa kũninana. Ũthome basi ĩno wega ũikarĩte thĩ, nĩ ũkũmenya harĩa ũgũikia mũthuri waku haha, nĩ ũkũmenya harĩa ũgũikia mwana waku, nĩ ũkũmenya harĩa ũgũikia mũtumia waku, nĩ ũkũmenya harĩa ũkwĩikia, nĩ ũkũmenya harĩa ũrĩ. Amen. Nĩ ũkũmenya harĩa ũkwĩita kamũcemanio. Bwana asifiwe sana. Nawe rĩ ũkĩgacĩre rũgendo-inĩ rwaku nĩ tondũ wa Mwathani. Ngwĩraga gũtirĩ ũndũ ũngenagia ta nyingĩrĩte online ngarĩria andũ atatũ kanana, na arĩa Ngai ahete, na arĩa Ngai witũ omagĩrĩria ngoro through kiugo gĩkĩ.
ngera Ngai nĩ thengio. No thikũ ici hitukĩte kiugo gĩkĩ nĩ kĩrũĩtwo nakĩo mũno, kuma Friday nĩ kĩrũĩtwo nakĩo biũ nginya Sunday gũkũ ũguo, no Ngai nĩ akĩhotanĩte na Ngai ageka maũndũ manene. Na ti mĩtambo ĩna thĩna, ti kĩkĩ na thĩna, ti internet ĩna thĩna, no roho ũyũ ũkarũgama ũkeyaria. Bwana asifiwe sana. Nake Gĩthiri wa Ithira akeyũmia mũtwe. Haya, ithu asio tumefuka sasa, tumeingia katika Yeremia 41, Jeremia 41. Bwana asifiwe sana. Ngai tutongorie kiugo-inĩ gĩkĩ nigetha tuthome na tũrĩkie, no tũhe ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ mweri wa mũgwanja Ismaili mũrũ wa Nethania wa Elisama, ũrĩa warĩ wa rũciaro rwa mũthamaki na nĩ ũmwe wa anene a mũthamaki, magĩthiĩ kwa Gedalia wa Ahikamu me hamwe na andũ angĩ 10 magĩkinya Misipa. Nakuo kũu Misipa makĩrĩanĩra irio marĩ o hamwe othe. Makĩrĩanĩra irio marĩ o hamwe othe. Nĩguo na mbairo yakwa ndinamenya kũrĩa roirwo ĩrarorire ya blue. Kaingĩ na mathĩna maingĩ atĩa Mwathani, no nĩ gũkĩoneka. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo Ismaili wa Nethania ona andũ acio 10 marĩ hamwe nake magĩũkĩra magĩtemenga, Bwana asifiwe sana, Gedalia mũrũ wa Ahikamu wa Safani, na rũhiũ rwa njora makĩmũraga owe. Nĩwona hinya wa kũrĩanĩra ariũ na ithe witũ. Ti kũndũ guothe ũrĩtagĩrwo irio ũgathiĩ ũkarĩa. Ũkĩmenya kwanja wĩ mbara-inĩ, ta reke ngũrute ũndũ, ona ti mĩkawa yothe ũbatiĩ kũingĩra. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ maroka makuĩte icio cia njora, ndigũkũhitha. Njatha-inĩ kwaingĩrire mwanake Sunday. Njatha-inĩ nĩ gũkoretwo na moritũ mũno this week. Nĩ kũrĩ andũ mokire makiuga marenda maheo ngondoro cia gũthiĩ gũkomera kĩrĩa, marenda mathiĩ maheo ngondoro cia gũkomera kũndũ mena mission. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, ithuĩ tũtikĩendagia ngondoro rĩ, na tũtikomborithagia rĩ. It's a very very painful story. Magĩũka kũingĩrio wabici yakwa, ngĩona wabici ĩkũraihu mũno. Ngĩmera sa kenjũke kĩgongona-inĩ, nyonagĩra andũ kĩgongona-inĩ. Na rĩrĩa ndathire makĩngeithia marĩ arũme 3. Bwana asifiwe sana. Ngai akĩministra, tondũ Ngai ũyũ ndungataga nĩ Ngai, akĩnjĩra ũnyihe na uge maũndũ marĩa mothe ũkwĩrwo. Mũthuri mwakĩngeithia rĩ, haha ngĩona he haibu, na ngĩmenya ti kĩrĩa, ngĩmenya ti mabuku aigĩte ho, Mwathani arogocwo, no ndigũkĩenda gũkĩgweta tondũ nĩ harĩ na kĩndũ aigĩte haha, we no nĩ ndonire wega na ndiairire maitho. Gĩthiri ũtũragio nĩ Ngai we. Bwana asifiwe sana. Na ndeciririe nĩ harĩ ũndũ ndona, ona ndierire wakasi kũu matikaĩ gwĩtigĩra, no nĩ nderĩte mũndũ wĩtagwo Gilbert, ngĩmwĩra usitoke, watu sio watu wazuri, hebu ngojea hapo. Bwana asifiwe sana. Makĩnjĩra tuokai, tũkwendaga accommodation. Ngĩmera accommodation yake, hau nĩho mũgambo wa Ngai wanjĩrire ũnyihe, na nĩ ndacenjia rũrĩmĩ rũrũ. Nĩ rũcenjagio nĩ Ngai wĩ katika hali mahututi. Na nĩho ndakwĩrire roho wa ũũgĩ ũrĩa ũhũthĩkaga, ta ũrĩa Samueli erirwo nĩ Ngai oige athiĩ kũrutĩra Ngai igongona. Nĩ twarĩtie maũndũ macio mũkiuga mũthamaki nĩerire Jeremia henanie. Ngĩmera atĩrĩrĩ, ndĩ kĩgongona-inĩ mũnjĩre kana nĩ ndahenanirie andũ a Ngai. Nĩ tũheanaga accommodation, no nĩ tondũ wa kĩrĩa nyonire maitho-inĩ. Ona mattress nĩ tũkũmũhe, githĩ mũtiroiga nĩ wĩra wa Ngai mũrathiĩ kũruta, nĩ tampatia, mũrenda cigana. Makĩnjũria mwĩna cigana,
Ngĩmera tũmũhe na 200 500 kũringana hinya na andũ anyu arĩa maroka. Haya, no heane, no heane. Niki kĩngĩ mũngĩtũhe. Ta njĩra atĩrĩrĩ, crusade iraharĩrĩrio ya andũ 10,000 mũtungatĩri ũcio ndebangĩte na matress cia andũ ake. Mũtikaigue mwĩna thĩna, thiĩ mwandĩke list ya kĩrĩa kĩngĩ gĩothe mũrenda. Mwenda macini, mwenda kĩ, thiĩ mwandĩke mũndehere. Bwana asifiwe sana. Na makiuma magĩthiĩ kwandĩka. Hĩndĩ ĩyo John yokĩte akanjiga na agathiĩ, gũtiarĩ ngari kũu njatha-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Moima mathi kwandĩka, John agĩũka, gĩkĩra ngari tũgĩthiĩ kũrĩa twathiaga. Thutha ndeka nyinyi, ngĩhũrĩrwo thimũ andũ aku nĩ macoka. Na rĩu macoka moigona nona. Ngĩmera thiĩ mũmera, marĩriei wega matirĩ na thĩna. Thiĩ mũmere moke na marũa. Ma kuma kanitha ũrĩa ũra request indo kuma kanitha-inĩ wa Theophilus, na makome marũa mandĩke wega, mandĩkwo mareherwo Bishop wa Theophilus, tondũ niĩ ndamerire nĩ ndĩrĩ mũruti wa wĩra gũkũ. Indo nĩ mekũneo. Mathire magĩcabĩra marũa cyber na magakeheretwo. Kĩngũire roho ũyũ wa kũninana nĩ ũrathiũrũrũka. No tangĩheo ũgĩ nĩ Ngai tũngĩtaũkwo. Bwana asifiwe sana. Na ũhoro ũcio ũgĩthira. Na ila no marahũraga thimũ. Tunaweza kukupata aje tukwambie mahali tumefikisha? Era mũria ira mũnjũrage. Mũtire ũrĩa mũtũmĩte mũrĩa cerere. Mũnine. Bwana asifiwe sana. Na gwĩcande to wagĩkĩa. Agĩũka rasta sikinyĩte haha. Aikĩtie banga haha mũhuko. Ona nyitagwo nĩ anjũgũ na gitu, my brother. Ndono kire-inĩte kaka. Ngĩmũria nĩkĩ kĩrakũmakia wewe nĩkĩo ndingĩgũtua pastor gũkũ we. Gũkũ gũtiendaga arũme iguoya. Bwana asifiwe sana. Rũgendo rũrũ rwĩho. Andũ aya meho na matikwendagĩra maũndũ mega. Na andũ makoragwo na full information ya kũrĩa ũtari na ũrĩa ũhana. No Ngai ndakurire nĩ agarũraga mũndũ tondũ moranagia atĩrĩ haya. Wewe ni bishop wa huku, wewe ndiye bishop wa huku, wewe na matioi. Kimera msijali, si nyinyi mnataka tu mattress. Hiyo nitampatia. Niko na hiyo ruhusa ya kumpatia hiyo mattress. Msiwe na wasiwasi. Ni ngumuhe mattress. Tureke gucokerere haha Jeremia 41. Na mumenye rugendo rũrĩa tũnyitĩte rũrabatara mahoya maingĩ mũno. Na rũrabatara Ngai mũnene. Na ndakwĩrire Ngai nĩ atũheaga security. Ngai wakwa nĩ aheaga security. Na ndarĩ hĩndĩ akareka ngwe moko-inĩ ma andũ arĩa ageri ngero. Ndarĩ hĩndĩ akareka. Ndarĩ hĩndĩ akareka wĩ ngwe moko-inĩ ma andũ arĩa ageri ngero. Na rĩu nĩ ihoya tũhoyaga mũno. Na hĩndĩ ĩyo gwokirwo mũmenye rũcinĩ rũu twahoete mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ ndĩ mwĩhokeku. Reke ngũcokerere thĩinĩ wa Jeremia 41. Jose nĩ ũgũtũhighlightĩra kĩrĩa kĩu kĩrĩa wandĩke ũhoro-inĩ na gwĩkinya atĩ mweri wa 7 mahinda macio no igua nĩ mathianga. Mweri wa 7 Ishumaeli mũrũ wa Nethania wa Elishama ũrĩa warĩ wa rũciaro rwa mũthamaki na nĩ ũmwe wa anene a mũthamaki magĩthiĩ kwa Gedalia wa Ahikamu me hamwe na andũ angĩ 10 magĩkinya Misipa. Na kuo kũu Misipa makĩrĩanĩra irio marĩ o hamwe othe. Irio cionanagia kĩ? Irio cionanagia ngwatanĩro. Na irio nĩ ũgwati ariũ na arĩa ithe witũ. Na thutha ũcio nĩ njĩtĩirwo ranji kũndũ kũingĩ mũno kũndũ gũtiganĩte. Arabu ngakorwo ndĩ mũhũnu, ngera mũndũ ndĩ mũhũnu. Ngwendaga ũkei. Tũrĩa kanyama handũ ngĩkuonagia kanyamũ ndĩrenda kana ngĩkwĩra kaũndũ ngwendaga. Ndĩ mũhũnu wakĩnjĩtĩra ranji ndĩ mũhũnu ndĩroka gwĩkĩra kĩ? Bwana asifiwe sana. Ndoka kũrĩa irio njĩkĩre kũ? Gacai kau ranjĩtĩra niĩ ngũnyuĩte. Tigai mũkoroko wa indo cia nda.
tigai mukoroko wa indo cia thi, migunda na mafurati na indo iria ingi na ndiro, tiganai nacio. Tiganai nacio. Ali una leida ita tiganai nacio. Bwana asifiwe sana. Nirugano ruritu muno. Mandiko makoiga atiriri ati makirianira irio mari hamwe othe nginya muthuri uyu Gedalia wa Ahikamu orio kiriu mundu aramenya iruga riri lisetetwo nigetha ukiathire nigetha ukiatemengu woyia wakwa Ngai ndukanareke thire irio ndukanareke thire migunda Ngai ndukanareke niguo ni giti giki ati nigetha kioyo ni mundu ngeikarire ahote gutawara wega Ngai ni andeithia na ni ndimonaga ngamenya ni uyu no aya ni akoroku ni unene aya ni akoroku ni utongoria aya ni akoroku ni urathi ni unabii na Ngai agatigwa rio Ngai. Bwana asifiwe sana. Hindi iyo Ismaili wa Nethania ona andu acio 10 mari hamwe nake magiukira ariu na ithe witu magiukira magitemenga Gedalia muru wa Ahikamu wa Safani na ruhiu rwa njora makimuraga owe. Bwana asifiwe sana. Owe ucio watuitwo baruthi ni mamunina ni roho wa uiru ni roho wa kunyarara Ngai gitagira ona ite icio tuhete tuikarire tonie ti nyumba itu itumite ngoro ndi haha baba itu na ndoikaine oi ni uhoro wikiriga tire tuciaranirwo nao ti kuria ngiguranite gugitwike tene ni Isaia na ke Uzia ni mama. Bwana asifiwe sana. Asa ni iguru ligathana ni iguru ti mundu ni uginyetie haha ni Ngai ndukanahenio ni mundu ati ni mundu gutiri mundu uginyetie haha ni Ngai wira uria hetwo ni Ngai ndikitie kumenya uhoyagire na ukaugitira muno gitikiria wikarire wi mutongoria kihoyagire na ugakigitira muno na thakame theru ya gaturume tondi kuri andu marakemereria mata na megugwethera ihinda riega uguo mandiko maroiga murianire na munyuanire wikiriro irio ciaku aya wambiririe gukua kahora. Bwana asifiwe sana. Tiri mwe ugikora ringi na nyene ciikirirwo dawa cia kurefia no andu aria mari enyu no Ngai agakugitira. Tiri mwe ugikora dawa ne gima ne ikirirwo dawa cia kurefia no Ngai agakugitira ni rugendo ruraihu utwaranite na Ngai na Ngai ndakanareke okue gikuta giki kia Gedalia muro wa Ahikamu tondu tiwe wethurite tiwe wehete giti kia baruthi tiwe wehete giti kia nene ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Hau uri position ine yori menyerera muno mehoyagira muthenya na utuko tondu gwetho rugano rwaku rutironeka at least gugitwiki atiriri baba itwari kwi hindi aingirite wabici ya headman guthitanga mundu ati ni agikuhiririe headman riuwe gugitwiki nikio thamaki uroneka ati gugitwiki baba itukuhiria twarite marwai kwi mutungatirie amwire hinie kwenda wira wa gutheria kanitha gutiri rugano taru ona rugiturie rutingitwirika ni Ngai urekagiriria na Ngai ndakanareke unino na ruhiu rwa njora Ngai ndakanareke ninu thire. Bwana asifiwe sana. Nareke ndimwire roho wa Saitani wi wira-ini na ndakwiriria atiriri riri ibuku ria Jeremia ni ria cenjia riu ningi ukuigwa maundu mangi maritarito gukira mari uraiguite mbere na ngwiciria no ambiriria kuhinguka riu uthikiririe rugendo ruritu hite kuma 40 na ndakwiriria 40 41 nginya 48 ningi hau na horo cenjie. Bwana asifiwe sana. Ni 48 kana 49 nigukwira ndikae gukwira uria gutari. Bwana asifiwe sana. Rucenjie. Hallelujah. Ngai uyu arokuhitha uruini wothe uria thugunditwo ni tho
Ngai urohitha uri-inĩ wothe ũrĩa ũthugundĩtwo nĩ thũ. Kwĩ mũndũ ũranjĩrire ndigekuga ũguo andũ matikone tarĩ ithuĩ. Nĩ nguga we ndũrĩ thĩna ũragerera thĩinĩ waguo, na ningĩ ndũrĩtiwe mwene kĩgongona. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega kũbaria atĩ hunjia utigane na maũndũ maingĩ. Kawe ndiro-inĩ ĩyo, kwani uko kwa hiyo deal? Kwani uko kwa hiyo deal? Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ĩyo Ismaeli wa Nethania ona andũ acio 10 marĩ hamwe nake magiũkĩra magĩtemanga Gedalia mũrũ wa Ahikamu wa Safani na rũhiũ rwa njora makĩmũraga owe ũcio watuĩtwo barũthi wa bũrũri ũcio nĩ mũthamaki wa Babuloni. Githĩ ndũrona nĩ kĩruka kĩa ũiru kĩarahũka? Githĩ ndũrona nĩ kĩruka kĩũru kĩarahũka? Na rĩu Baibuli yakwa mwathani nĩ ũramĩeherithia haha. Bwana asifiwe sana. Githĩ ndũrona nĩ kĩruka kĩa ũiru kĩarahũka tondũ athurĩtwo nĩ mũthamaki wa Babuloni. Athurĩtwo nĩ mũthamaki ũrĩa wahetwo hinya ihinda rĩu nĩ Ngai. Akiona mũndũ ũyũ ena gĩthomo gĩake, mũndũ ũyũ nĩ mũndũ mwega, nĩ ngũmũtua barũthi. Ndũraririkana haha he handũ tũrathomirie andũ makĩũngana magĩthiĩ kwĩ mũnene kũmwĩra ũũ no atuo barũthi. Bwana asifiwe sana. Kanitha mwathani arogocwo. Na nĩ wega kũiganagĩra nĩ tondũ wa mwathani, na nĩ wega gwetagĩrĩra Ngai mahinda marĩ mothe. Ndaingĩra kĩgongona-inĩ tiga kwenda gũcontrol ũrĩa ngwĩka, tiga kwenda gũcontrol ũrĩa ngũhunjia. Reke kĩrĩa kĩhũthagĩra kĩhũthĩre, reke ũrĩa ũnjaragĩria njarĩrie, reke ũrĩa ũnjĩraga anjĩre, reke ũrĩa ũihũragĩrĩria kanua gakwa akaihũrĩrĩria. Jose nĩ werageria kũhingũra kĩrĩa YouTube. Nĩ ndigakiuga yes ningĩ akorwo nĩ mwena ũrĩa angĩ maratuohire irai. Ũguo njuge yes kana nĩ kũhingũra hau. Bwana asifiwe sana. Angĩkorwo nĩwe nĩ sawa. Ngũnengere thimũ. Njuge yes, it's me. Ngiuge yes. Ngai akĩrĩ mwega we. Rĩu nĩ andũ nĩ akwĩhũgwo. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 3. Ona ningĩ Ismaeli ũcio akĩũraga Ayahudi othe arĩa marĩ hamwe nake, o acio marĩ hamwe na Gedalia kũu Misipa, ona Akalidei arĩa makorirwo kuo andũ a ita. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Roho wa kũninana nĩ tondũ wa ũiru nĩ mũrekererie. Na Jesũ akĩaria kiuga thĩinĩ wa Mathayo 10. Uthome Mathayo 10. Na wathoma Mathayo 10 nĩ gũtaũkwo nginya nĩ andũ arĩa mũriganĩtie nao. Nĩ gũtaũkwo nginya nĩ andũ arĩa mũtwaranaga nao. Nĩ gũtaũkwo nginya nĩ andũ arĩa mũciaranĩirwo nao, ona andũ arĩa marĩ nyũmba yaku kĩũmbe. Andũ arĩa mũrarĩanĩra nao na mũranyuanĩra nao nĩ gũtaũkwo nĩo. Nĩ maandĩko niĩ nĩ nyandĩkĩte. Bwana asifiwe sana. Korwo gĩkĩ kĩandĩkĩirwo gwitũ makĩingĩra rũrangirwo tene, ibuku rĩu na rĩtingĩingĩra kwa KIA, Kenya Institute Bureau ya mabuku. Rĩtingĩingĩra. Rĩrĩ korwo rĩandĩkĩirwo gwitũ rĩtingĩingĩrio kũu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Menyerera ũrĩa ũreta mũrata. Menyerera ũrĩa ũreta your colleague. Menyerera ũrĩa ũroiga nĩ mũciaranĩirwo. Menyerera ũrĩa ũroiga nĩ maramuguo. Menyerera ũrĩa ũreta uncle, ũrĩa ũreta auntie, ũrĩa ũreta cũcũ guka. Menyerera andũ arĩa me hakuhĩ nawe. Menyerera andũ arĩa mwaraga metha mũkarĩanĩra nao. Wachunge sana. Tondũ hau nĩho tũrĩ. Na rũgano rũrũ rĩ, ngĩrwĩciria nĩ rũranjĩkĩraga kĩeha. Tondũ nĩ ndĩronire andũ aingĩ na arĩa maninĩirwo irio-inĩ. Anene ona arĩa mananinwo maninagĩrwo irio-inĩ kana thabarĩ-inĩ. Angĩ maninagĩrwo atumia-inĩ, ahiki-inĩ. Bwana asifiwe sana. Maninagĩrwo irio-inĩ, mĩcemanio-inĩ. Ngai nĩ agũteithie na Ngai andeithie. Bwana asifiwe sana. Maninagĩrwo hakuhĩ mũno.
na tondu Ngai witũ nĩ aguũragia na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai nĩ akũguũragĩria mũthenya na ũtukũ. Ngai nĩ akũgitagĩra mũthenya na ũtukũ. Ngai nĩ atwaranage nawe mũthenya na ũtukũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ akũgitagĩre na guoko gwake kuorio kũrĩa kũrĩ hinya. Guoko kwa Jehova. Waigua mũini wa rwĩmbo akiuga kwĩ hinya ti kuonju. Niĩ nĩ njĩtĩkĩtie guoko kwa Ngai kwĩ hinya ti kuonju. Ndirikanaga hĩndĩ ĩyo Sunday, my brother ũkĩria akĩnjũria atĩrĩrĩ, rĩu tũgwĩka atĩa bishop, tondũ ũhoro rĩu anakinya hau angĩkorwo maraingĩra kanitha na banga magakũria rĩ, he kĩndũ kĩa mũndũ ũnjĩte, he mũgũnda wa mũndũ ũnjĩte. Bwana asifiwe sana. He kĩndũ kĩa mũndũ ndĩnakĩo, ndũtige kũmaka, nĩ roho ũrĩa wĩkuo, nĩ roho ũrĩa wĩkuo. My brother tiga kũmaka, o andũ ũngĩhota kũngitĩra we kwanja rĩu kwanja na guoya ũyũ ndĩrogũtua bodyguard haha, nĩ hĩndĩ thĩna ũngĩkĩingĩha, tondũ na igũtua bodyguard kũinaina gwaku nĩguo kũnjĩtanĩra kũmenyeke ndĩ thĩinĩ. Bwana asifiwe sana. Ndũramaka my brother, tiga stress, wacha stress, ona ta nĩtume nja ũrĩtio wa kũnyinainia. Nĩngĩthi kũhĩtũkĩra harĩ we wĩna rũhiũ ũkona nĩ kana kahĩtũka, etagwo Ngai ũyũ na njĩtĩkĩtie Ngai gĩthemba kĩu. Irio cigĩrĩrwo metha-inĩ na kana mũkawa-inĩ ũgacing'aũrania ũkoiga nĩ ndaigania. Bwana asifiwe sana. Nĩndirikana he hĩndĩ ndaingĩrĩte mũkawa ũmwe fulani handũ na tũkĩreherwo cai na andũ arĩa twakĩrĩ nao makĩnyua. Ngĩũrio kaimwe taranyua gacai na nĩ gacamu tũmacani ũrĩa wendaga. Ngĩmera ndaigua ndikwenda, niĩ nditinda ngĩhithĩrĩra, ndaigua ndirenda cai ũyũ wanyu, ndaigua ndirenda tũirio tũtũ twanyu, ka breakfast gaka kanyu ndirakenda, ndaigania njĩrai ũrĩa mũkwendaga. Nĩ tene no kuma hĩndĩ ĩyo ngĩkunya, nake Ngai agĩkĩhe kanitha wa gũtũnganaga na andũ ake. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, mũndũ ũyũ mamba kũrĩanĩra na kũnyuanĩra. Ũguo rĩ, mũndũ ũyũ ekuonete gĩkuũ kĩ haraihu mũno, tondũ nĩ gĩkeno gĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno. Mũndũ ũyũ ekuonete wonje wĩ haraihu mũno, no gĩkuũ kĩ hakuhĩ nawe mũno. O ũguo ũrarĩra metha-inĩ ĩno, no gĩkuũ ũrarĩa, no gĩkuũ ũrarĩa. Ũgĩkunda gacai ũkĩnyuanĩra na thũ, ũmenye nĩ gũkunda ũrakunda gĩkuũ, tondũ thũ nĩ nyingĩ cia mũtharaba na thũ nĩ nyingĩ cia wĩra wa Ngai. Mũndũ ũgwĩtwo Gedalia mũrũ wa Ahikamu oragirwo na rũhiũ rwa njora. No ririkane wĩra ũyũ rĩ, ona tiwe wathiĩte kũũria kũrĩ mũthamaki wa Babylon, tiwe waikĩtie application, ti CV aneanĩte, no nĩ aheirwo wĩra wa Raraka Kĩrĩndĩ. Onawe wanaheo wĩra ũkararaka kĩrĩndĩ, wanaheo wĩra ũkaiguĩrwo ũiru, Ngai ũyũ arokũririkana na Ngai akũhotanĩre. Na mũndũ wothe wĩ position-inĩ, kana nĩ thirikari-inĩ, kana nĩ thukuru, position hiyo ũmĩrũwĩrĩre mũno na ũmĩhoere mũno, tondũ ĩna thũ nyingĩ. Mũndũ wothe wĩ position-inĩ, kana nĩ kanitha-inĩ, kana nĩ kũ, position hiyo ũmĩrũwĩrĩre mũno na mahoya, tondũ ĩna thũ nyingĩ. Ti andũ othe marakena gũkĩrũnwo na mwanake ũrĩa niwe ũkoragwo mũndũ mũna na nĩ wa mũtumia ũyũ. Nĩwona mũtumia ũrĩa ũraikara haha mũkuhĩ, wĩna raba ndaruku ciandĩkĩtwo ngoma na haha thutha kana hau thĩinĩ, ũyũ wĩna raba ici nĩwe nyina wa mwanake ũrĩa na ndetĩaga. Menyerera. Haiya, ndiũĩ kana nĩ mũranjigua andũ a Ngai. Nĩwona mũtumia ũyũ mwarĩ akoragwo mũrĩmo na amũteithĩtie. Haiya, ndakwĩra mũtumia ũyũ wekĩraga nguo cia rũraya, cia London, cia Amerika nĩ ciekĩraga, no nĩ mwarĩ ũmũroraga. Ũcio nĩ roho wa wĩru kwambarũrũka wa Ishumaeli.
nona mwanake uyu tamaka ni urarutire nyina kanyumba-ini ga ithanji aramuruta kanyumba-ini ka ndoro ndakwira aramwakeire kanyumba gathaka ucio ni roho wa uiru wa mbururuka hoera position iyo ya muruguo ya mwariguo nawe muru na mwari ithe witu wihoere. Bwana asifiwe sana. Roho uyu ukoragwo mwetereire mukiuma mabururi ma nanja mundu ukiomuhe ndora imwe paundi imwe euro imwe athia ciohe tari kuri waiyirwo ya nduitia ritu kuri waiyirwo passport ciake ni nyumba yao agicoka atigitie thiko imwe igendo ikiaga na ikiaga na itire cionekana no acokire tondu akire citizen ruraya ari njira iria akihuthirire Ngai ni amuhuthiirie rugendo okire kanitha-ini arutite rurimi ruothe nja na nima acirutire agicigirira akiuga reke hoere documents agitwo haria citigire uhoro ucio kiambokerera agithii gucirora ndacikorire ona documents cia nyuriria muoka Kenya cimenyagirire cihithagei tondu kuri andu marabatara okuona kibande tu kiu kia bururi ucio kuu ukoragwo nigetha akinyite migwate o akuherithie tu ni togu account ino yakwa irahakitwo o tuherithie tu ni kuri mundu ukuonaga akoria ngiona kibande giaku atia kia bururi ucio ukoragwo ni kuri mundu ukoragwo hau akoria ngiona passport yaku atia watiga maundu riu mahuthira magioka online Ngai witu ni atuteithie muno ni kuri mundu ukuiguagira wiru githemba kiu ni kuri mundu ukuiguagira thina githemba kiu ni roho wa wiru ndutongaga ni uthiraga narua wana watonga ni uthiraga narua uhana mwaki wa nyeki. Bwana asifiwe sana. No ndimwire ndungata na ngombo cia wira wa Ngai ona ririo roka bururi ni tondu kia ukiinuka inuka ukenete na ndugetigire no document ciaku indo cia bata cihithe tondu kuhitha ti kuga nduri muhonoku mwathani arogocwo guciga wega ti kuga nduri muhonoku gucimenyerera ti kuga ati ni ugwite. Amen. Andu aria maragukuhiriria menya kana ni mari na roho uyu wa Ismaili riu ni mamenyete we ndungirogeka ni mamenyete we ndungithukio ni ugo na uraguri riu makaigua ruo muno makona no maguteme ngiri othire Gedalia wa Ahikamu ni mamenyete ndungihoerwo uru hoereke Ngai ndamukagira mahoya mairimu mandu acio mahoyagira andu uru. Bwana asifiwe sana. Ni thune telefoni iyo no menyerera kaundu karia gega kuga thiini menyerera documents ciaku. Bwana asifiwe sana. Nawe tigaga kuhuta ati tone wakinya Kenya no menya kuria maturiaga irio cia GM ukaria kundu guothe uguthe feo na ndukumenya kuria uthukiirio nda wathi gwa tata wake ada ukaria nduma na ngwa citukanite na mianga ici tutionaga kuria gutiri kindu kundu gutari. Relax. Mandiko moigite thiini wa ibuku ria gucokerithia mathani Ngai ni athuire andu a mukoroko okondo thomete mandiko thome na gukoroka ti gukorokera ki irio cienda Ngai ndatwaranaga na andu akoroko okondo wamenya. Bwana asifiwe sana. Wathi gwa cucu wa rugongo gacai gaka no ta karia ndanyua kianda no gaka ga cucu wa rugongo ni katheru kuma cani biu kena iria fresh ugakiria we ugutahiko ta jona agitahiko ni kiongoyo kirungureiru kirigitwo ni kigikimeririe gikihuhitanda yethaga kundu kingitahika na kundu kingithie bata ni uria kirungureiru menyera kuria kila kindu kiria wona uguthukirwo wi wiki na uigue no nyite na ndagukania ndikigokona-ini kia Ngai tiga kuria maruga mothe kana micii yothe wa hakinya kota kwa utari hindi hunaga we tiga kuonia ndu no menya ni kuria koragwo ndi citizen giki kibande giakwa no na kibande kia ruraya uria kihana ba hiyo ni mambo yako acha kutuonyesha huku ni no Ismaili na tomu guko mukirianira thani imwe menyerera muno ni mwaigua ndungata na ngombo cia wira wa Ngai ndimwiraga uguo tondu ndimwendete na ndimwiraga uguo tondu
gutire thoguo ngimukuona ni ngumwira ngimukumaga kana ni rucini tene ngumukuma piu na hwaini Ngai andeithia kwaria na thauti ya uhoreru uguo ndinyihitie ngakwariria. Bwana asifiwe sana. Tondu thuni nyingi iria irenda murianire metha imwe nacio. Riu ni njiguagira tha andu a biashara nduri hindi ukithie kugira stock ucoke kindi ugitangatha kuu thoko. Riu re ira ndirendirie ne kuoya ndagira thi toko ndakwira ria gutemania haha nguo iria ngurehe kwaje tano menya turorete December na muririkane mweri uyu ni mweri wakwa wa birthday month, birthday boy, birthday man. Yes, Bwana asifiwe sana. 10 mweri wakwa wa guciarwo. Ni mwaigua ariu na rithe witu tiga kwigana gatagati-ini ka Ismaili ena uiru na kibanda kiu urenderia kirutire gicunjĩ gĩa 10 uria kiagĩrĩire. Ruta wĩra waku magongona maria magĩrĩire tondu andu aria uriganitie nao mena uiru nawe na mekuingĩra maingĩre nginya gwaku muciĩ. Nikoja hari andu njiguagira tha atumia mwathani arogocwo itate na mĩrĩngo raundi ni mugukorwo ni Ngai. Kuri umwe wanyu uraiguira gitate kiu uiru mukuma haha mumagare muthie ngamukone migunda njiru mungauranirio bara. Saitani e wira-ini ari na rithe witu. Saitani e wira-ini na attack maroho maria mahaijaakagira andu riera-ini matikuite makuaga na undu wa thakame ya gaturume. Ngai witu ni mwega keku na Ngai witu ni muiguatha. Tigaga kuonia andu maundu maku mothe. Tani ukarora kuma riria wakirire kuma riria wambiriirie gukira ndambiririe gukuruta twambiririe gukuruta uhoro ucio ri Ngai witu ni aguteithĩtie muno. Ndona na sani ya Gertrude today giikia keki guka wa mwana arathime mwana ni nginyite telefone ya Isaka mwathani arogocwo na tirwega ruothe nguria nigetha ndathimane. Undu ucio niguo ungenagia wa Ngai uria ndungatagira. Mwathani arogocwo muno. Ngai amurathime na Ngai amuhithe muno na amuhe uge muingi muno tondu mundu uyu Gedalia muru wa Hikamu wa Safani oragirwo na ruhiũ rwa njora ni andu moima metha-ini imwe andu mekurianagira na mandiko matiugite kundu macongoiranire no ni mamwethagira ihinda riagiriru. Uguo mundu ni mundu munyitanite ni mundu muiguanite. Bwana asifiwe sana. Ni mundu mumiranitie ngoro. Uguo muikara metha-ini imwe murianire ati tandu wa family ithuĩ turiaga kimwe tandu wa family. Saturday handu ndathire na ndanotice kire ndiriaga nginya na gwitu muciĩ ndiriaga uguo ni ndikuria ngukenie sawa sawa ndikuria riu matitira makiuria ukuria ki kana ukunyua ki. Bwana asifiwe sana. Ndukanatongorio ni irio ndukanatongorio ni metha uria yaro kwanja cia riu ndui metha cia kiriu irarwo KGNC ugakoraga riri karati ikeretwo ikarugamio gwe kainamio igathecererio. Metha iyo ya riu ukuria ni kuona tu juice na ni mai igathiũrũ ukona haha ina blue red veru we ikaigirirwo hau na ni hehu. Nyama cia metha-ini iyo igekirwo kamusikaki uguo ukero no ni bata musinga ino ni ngurwe ino ni taki ino ni ikaigwo hau igathecererio no tumai raita egine igacurio hau enyururuka ithiurukagio gwe katini uguo thirira metha-ini iyo. Ngai ni aguteithie na Ngai witu ni akuhotanire. Bwana asifiwe sana. Karia ka metha-ini iyo gakaigirirwo hau ukero gaka ni kahehu
eno nĩ ihehu biũ, rĩrĩ nĩ iheha hehu, rĩrĩ nĩ warm, rĩrĩ nĩ hot. Sai ũkairwo hau wa mĩthemba warũrwo ũguo rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩ gĩkuũ gĩaku gĩthagatagĩtwo ma. Ngai nĩ atũteithie, ona tũgĩciria rekei tũcihoyagĩre. Ariũ na ithe witũ, Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Nĩ mwaigua ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Ngai aromũgitĩra, na Ngai aromũteithia, na Ngai aromwĩka maũndũ mega. Ngai arotũririkana akua kĩmũndũ ũyũ, na andũ aya nĩ kũrĩanĩra mekũrĩanagĩra, andũ aya nĩ kũnyuanĩra mekũnyuanagĩra, akua kĩ. Bwana asifiwe sana. Roho wa ũiru, roho wa ũiru, Bwana asifiwe sana, nĩ mũingĩ wĩ 100% harĩ andũ arĩa makũĩ, na ndio makwendagĩra ũũ. Na ndũkoige atĩ ũyũ nĩ pastor, ndũkoige atĩ nĩ archbishop, ndũkoige atĩ nĩ reverend. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ndũkoige atĩ nĩ apostle, ndũkoige atĩ nĩ archbishop John Githiri. Bwana asifiwe kanisa. Nĩ mũgũkĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nona kana kau gaku kũrĩ andũ makeroragĩra magakaiguĩra ũiru, meciragia ũrĩa mangĩharagania wanake wake, meciragia ũrĩa mangĩharagania ũirĩtu wake. Hoyagĩra kana kau gaku, mahoyagĩre mũthenya na ũtukũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ mũndũ ũreciria ũrĩa mangĩthiĩ out nake amwĩkĩre kandawa kanini ga kũrebia. Wamũnũhe tu, wamũnũhe tu. Ngai witũ nĩ Ngai. Hoyaga nĩ ũndũ wa position-inĩ ĩrĩa ũrĩ. Position-inĩ ĩyo ũrĩ thĩinĩ wayo mĩhoyagĩre mũno. Ona ni position-inĩ ndĩ ya Archbishop, Honorable Archbishop, mtumishi, mtume wa Mungu. Niwe naiombea sana. Hallelujah. Tondũ ndigicĩirio nĩ andũ akũnjarĩra metha wega na kũndũgĩria mũndũ wa Ngai, mũndũ wa Ngai rĩrĩa wahoire. Rĩrĩa wahoire noguo ndaiguire hinya wa Ngai wa nĩguo mokaga na nĩ oragani. Ndakwĩra wahoire mwana wakwa rĩrĩa ndanyũkĩtwo haha. Nĩ ũkũnyua cai? Ũkoiga ĩ nĩ ngũnyua tondũ nĩ wakĩona nĩ kũhoyanĩra wekire atĩ. Bwana asifiwe sana. Ndakwĩra rĩrĩa wambararirie moko maku na igũrũ, wambararirie moko ũkĩrĩra maithori, ndaiguire mwĩrĩ wagamba ũkũhenio na kĩrĩa wĩkaga. Mwathani arogocwo. Ndaiguire mwĩrĩ wakwa wagamba chwa, ngĩmenya ũcio nĩ roho mũtheru, ngĩthithimũkwo. Nĩ ũkũrĩa ranji bishofu? Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ngai arogũteithia. Position ĩrĩa ũrĩ mĩmenyerere tondũ gwethwo nayo. Tokĩra ndarota, ndona rĩu ndoka kũrĩ we no ndutire magongona ma mbeca nyingĩ, ũkareherwo mbeca fake kanitha, ũkoyo ũgatwarwo ihenya ihenya kanitha. Bwana asifiwe sana. Ndũhoe roho wa gũkũũrana Ngai akũhũthĩrie wĩra. Yes. Ũhoe roho wa gũkũũrana Ngai akũgitĩre kũrĩ andũ aya moragire mũndũ ũyũ. Bwana asifiwe sana. Hoya roho wa gũkũũrana. Ndũhoe roho wa gũkũũrana mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ndwĩtie hinya kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ngai ũngĩkona njarĩirwo metha ya kũnina na nĩ ndĩmĩtĩkĩrĩte. Nĩ ndĩmĩtĩkĩrĩte tondũ ũmenye Balamu nĩ etĩkĩrĩte. Balamu alikuwa amekubali mwito wa Balaki, alikuwa amekubali na akĩingĩra thĩinĩ wa ndigiri, igũrũ rĩa ndigiri. Juu amekubali mwito wa mfalme. Bwana asifiwe sana. Ona ni no thiĩ hĩngĩcike ta mũndũ, njĩtĩkĩre mwito ũyũ. Ngai ndũkanaigue thĩna kũrekia mũraika waku, tondũ tiga nĩ mũraika wa Ngai, tiga nĩ mũraika wa Ngai. Balamu nĩ oimagarĩte. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
Niwa niwerwo kiundu kaigwa ni wakena ni wabororoka. Ugetirwo metha yaritwo wega na itamba ya ndune na cia white na cia black guku thi. Na tunyamu twa kwioha haha na ni iruga ri haraire irio ni tondu waku. Fida ni cioimire gwe ciana no igwa ciathire mikawa-ini ciana ritio hagwo fida ciathire mikawa-ini. Bwana asifiwe sana. Ngoro ni ndetikira iruga riri Mwathani na tondu wananjariria na wanangarura ritwa riaku rirogoco. Ona kuri ndanetikira iruga na ngoiga ni guthie manange kira thuti na tai holder ira machi na tai na gasajia walking style nigetha moko matigeke ate. Haleluya. Gathika ikarathi ukero rutangu icio muthuri rutangu icio ucio niwe Ngai uria ndirenda tutungate nduri kundu urathi. Na gwe kungi ndabocire guthie ndatamurirwo ngari ngirora na hamwe andi atindire ngimwira andu a Ngai tondu riri wari uremi ni tuhunduragwo na njira cia mithemba mingi. Orore miari tathirite iri kihunduro igitamurwo igikara wega ngimurika na kwa njira tamurwo ni andu tangiriha kana mundu tangiguthondekera uyu Ngai ndari itheru. Bwana asifiwe sana. Ngai angikona warirwo metha na ni umitikirite na ngoro na meciria nekorwo ni ya wara wa gukunina Ngai arogutumira muraika mbere tonda kwira Balamu ni etikirite guthie na akaigira na akahaiza ndigiri na agatanduka ndigiri yake athie ku Israeli ku aratumwo ni Balaki wa Siforu. Bwana asifiwe sana. Ona yo ngigakorwo nginya ni waingira ngari-ini yaku na wathii ruga-ini rihaririirio ni tondu waku ninwo ngari we gatureka kuguru na ndigagwike uru ucererwo mission cia daimono itire. Bwana asifiwe sana. Uyu ni Ngai gutari njira atangigera ya gukuhonokia. Uyu Ngai ndari njira atangigera ya gukuruta uru-ini. Metha ni yarirwo ya muru wa hakimu ikiarwo nigetha marie na manyue no ndarorete mihuko ya wakona makuite hiu cia njora nigetha mamunine makuite hiu cia njora nigetha manine Gedalia. Bwana asifiwe sana. Makuite hiu cia njora nigetha makugoithie ndukana make tareke ngwire to nginya Ngai arituhie rugendo rwa thu citu onawe no rituhie rwaku ndugakinye gwi thu ciaku. Ni njira Ngai ugu hau ni hoya woguo na ndi ndamwira Ngai rituhie rugendo rwa thu citu Ngai rituhie rugendo nginya rwakwa ingiko ndirathie gwi thu. Ria ndamenyire uguo ngeiganira na ngira Ngai thengio Mwathani. Gia na hinya gia no hoti no menye urigiceirio ni andu matarakwendera wega. Murarianira metha imwe na andu matarakwendera wega. Bwana asifiwe sana. Na ndakwirwo na thamaki ingi manakua makuaga ni irio njohi atumia maundu matiganite irio cianda. Ngai ndukanareke kugie mundu gakua kigongona-ini giki ni tondu wa gutegwo na irio cianda. O uguo ngoragwo ndegete mwena-ini wakwa ndarugama mwanya-ini ni tondu wa thuri aya na atumia aya na anake na iritu na ciana nyinyi mutikana tahwo na irio cianda thiini wa ritwa ria Jesu. Tutikana tahwo na indo cia kunyua ona nguo ici cia kwihumba tutikana tahwo nacio. Ngai witu aromurathima, Ngai witu aromuririkana na Ngai witu aromwika maundu mega. Ngai arokuhotanira wi hari uri. Ngai uyu arokwambararia, Ngai arokugitira muno, Ngai arogwika maundu mega. Kiugo kia Ngai ni Ngai na gutiri hindi gigucenjia kana kigaruruke. Kiugo kia Ngai ni Ngai gutiri hindi Ngai uyu gukiriria gite-ini gio thingu na gio theru. Muthuri uyu hindi yo Ishumaeli wa Nethania ona andu acio 10 mari hamwe nake magiukira magitemenga Gedalia muru wa Ahikamu wa Safani na ruhiu rwa njora na mari kiri-ini mari irio-ini makimuraga oge ucio watuitwo baruthi wa bururi ucio ni muthamaki wa Babuloni. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha
Mandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa verse 3, ona ningĩ Ishumaeli ũcio akĩũraga Ayahudi othe arĩa marĩ hamwe nake, o acio marĩ hamwe na Gedalia kũu Misipa, ona Akalidei arĩa makorirwo kuo andũ a ita. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nginya gĩkundi kĩrĩa gĩothe kiuma na barũthi, mabodigadi, machefu, andũ a kamera, othe makĩũragwo. Nikĩo mandĩko matwĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, anabii a Baali, athĩnjĩri ao na andũ othe arĩa mamoimaga thutha maninanagĩrio hamwe nĩ Ngai. Tathikĩrĩria ũigue laini ya 4 ũrĩa ĩroiga, na gũikinya atĩ mũthenya wa 2 thutha wa arĩkia kũũraga Gedalia, ũhoro ũcio ũtanamenyeka rĩ. Bwana asifiwe sana. Hagĩũka andũ 80 moimĩte Sekemu na Silo ona Samaria, nao magĩkorwo menjete nderu. Haha nĩ tũkwaria gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio, ũkanitũcire itwenyure ngoro, nĩ ũndũ yakĩra njĩra nĩ kwemba, nĩamu yanembera aingĩ marigwo, aingĩ moragia ũhoro umaga nakũ. Rĩu nĩ mũmenyete kũrĩa umaga, tondũ mũtirĩ mwawenjera wega. Horote manĩtio njeno inyuĩ mũmĩũĩ, no Ngai ahakwo we ndakĩkaga, aingĩ moragia ũhoro umaga nakũ, tondũ mũtirĩ mwawenjera wega. Horote manĩtio nja ĩno inyuĩ mũmĩũĩ, no Ngai ahakwo we ndakĩkaga, tondũ rwanangĩte kĩmera, icio ingĩona wagĩa no kũhurunja, tũra wĩ mwĩhokeku kinya mũthia, mĩnoga mĩteyũka itũrũthiĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Atĩ magĩũka nao magĩkorwo menjete nderu na magatembũranga nguo ciao na magetemenga mwĩrĩ, magĩgĩũka manyitĩte indo cia kũrutwo magongona na moko ona ũbumba nĩguo macitware nyũmba ya Jehova. Bwana asifiwe sana. Haha hena rũgano, na he rũgano haha nĩ thomete, harĩa thomete githiri kwĩra ndithomete andũ a Ngai. Rũgano rũrũ rwa Jeremia nĩ rũthomete mũno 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 mĩaka mĩingĩ. Nĩngwĩciragia ũhoro wa nderu. Ngai witũ no mwĩhokeku. Take ngũnyitithanĩrie laini ya 6 na ya 7 ũigue. Nake Ismaeli wa Nethania akiuma Misipa athiĩ akamũtũnge. Nake agĩgĩthiĩ na njĩra akĩrĩraga. Na gũgĩkinya atĩ acemania nao akĩmera atĩrĩ, ũkai he Gedalia wa Ahikamu. Nake ngũnyitithanĩrie na 7. Na gũgĩtuĩka atĩ makinya o itũũra-inĩ gatagatĩ, Ishumaeli wa Nethania mena andũ arĩa marĩ hamwe nake makĩmoraga makĩmaikia irima. Hau nĩho ngwenda wonyite. Bwana asifiwe sana. Manyitĩte indo cia kũrutĩra Ngai magongona, manyitĩte ũbumba. Haleluya. Na moka menyihĩtie mũno, no mũrenyihĩria ndamathia. Wahota gũtũra wĩnyihagĩria ndamathia, wahota gũtũra wĩnyihagĩria Saitani na ndũmenyaga. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha, Ngai nĩ atũhotanĩre. Ngai ũyũ arokũririkana we mũthuri ũyũ, Ngai ũyũ arokũririkana we mũtumia ũyũ. Nĩ njũĩ nĩ wĩharĩirie. Nderu ĩminaga kwĩharĩrĩria na nĩ ĩminaga gĩconoko, na nderu rĩ nĩ ĩminaga gũthaithana. Maũndũ maigana ndakwĩra, maũndũ maigana ma nderu. Nderu nĩ ĩminaga kwĩharĩrĩria, nĩ ĩminaga kwĩharĩrĩria, nĩ ĩminaga gũthaithana, na ĩkarehe gĩconoko. Nderu nĩ irĩ gĩconoko, na maũndũ macio mothe matatũ ndagweta ti matũhũhũ, nĩ maandĩko.
Bwana asifiwe sana. Aya nĩ meharĩrĩirie, nĩkĩo rero nginya nĩ mendete nderu ciao. Ũririkane he mũthamaki mwaigire kwenjithia Aisiraeli nderu kĩng'uru nĩgetha maconorithio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo nderu nĩ iringithanĩtio na maguta mothaithani ma mũthĩnjĩri Ngai ũgwĩtwo Harũni. Nĩ ũhoro mwega atĩa. Ũguo nderu nĩ ĩrĩ na meaning yacio maita matatũ marĩa niĩ njũĩ na marĩa nduĩrĩtie ngamenya na marĩa ingĩũrio maandĩko macio mehana. Maandĩko macio mehana na rĩngĩ hihi we nĩ ũkĩũĩ mangĩ maingaingĩ. Bwana asifiwe sana. No niĩ njũĩ macio matatũ for now. Na tondũ ndikĩrĩkĩtie gwĩka research rĩ, ndagĩka ndigũgĩkwĩra nĩ ndona ũndũ ũngĩ wĩgiĩ nderu tuongerere hau. Bwana asifiwe sana. Nderu gũconorithio, nderu kwĩharĩrĩria na nderu gwĩka atĩa andũ a Ngai ndamwĩra. Bwana asifiwe sana. Wega no tugi wa Ngai ũikare hamwe na inyuĩ na tha cia Ngai witũ cikare hamwe na inyuĩ. Tha cia Ngai witũ cikare hamwe na inyuĩ. Nĩ ngũthoma verse 8. No rĩrĩ thĩinĩ wa andũ acio nĩ kwarĩ andũ 10 merire Ishumaeli atĩrĩ, menya ũtũũrage nĩ ũndũ twĩ handũ tũhithĩte indo cia bata o kũu werũ-inĩ. Nĩ waigua? Ngano na cairi na maguta na ũũkĩ, na tondũ ũcio agĩkĩmatiga na ndamoraganirie na acio angĩ marehanĩte nao. Na rĩrĩ irima rĩrĩa Ishumaeli aikirie ciimba cia andũ acio othe oragĩte nĩ rĩrĩa inene rĩenjithĩtio rĩa maĩ nĩ Asa mũthamaki Asa. Nĩngwenda gũkwĩra irima rĩrĩ nĩ rĩrĩkũ. No na githĩ ndwakĩrwo nĩ mũthamaki Asa. Hau ndaga kũ-highlight tondũ nĩtũgũcokera nĩgetha tũnyite wega tondũ ndakwĩra hena ũhoro wa gũtarĩrio wega. Bwana asifiwe sana. Rĩenjithĩtio rĩa maĩ nĩ Asa mũthamaki nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra Baasha mũthamaki wa Isiraeli. No ũyũ Baasha rĩ, ũririkane arĩ ũmwe wa arĩa marĩ athamaki arĩa mataragwo marĩ akaru ũhoro-inĩ wa ũtonga. Bwana asifiwe sana. Nĩtũthomete ũhoro ũcio. Mũthamaki wa Isiraeli nake Ishumaeli wa Nethania akĩrĩiyũria ciimba cia andũ acio moragĩtwo. Bwana asifiwe sana. Tamaka nĩ irima rĩa maĩ no rĩaihũrio ciimba. Hĩndĩ ĩyo Ishumaeli agĩkĩnyita andũ othe arĩa matigarĩte, andũ arĩa marĩ Misipa akĩmataha hamwe na airĩtu a mũthamaki na andũ othe arĩa matigarĩte kũu Misipa, o arĩa othe Nebuzaradani mũnene wa arangĩri atuĩte atĩ moragwo nĩ Gedalia wa Ahikamu. Nake Ishumaeli ũcio wa Nethania agĩkĩmanyita akĩmataha, agĩcoka akiuma kũu nĩguo atuĩkanie bũrũri erekeire harĩ ciana cia Amoni. Ciana cia Amoni nĩa? Bwana asifiwe sana. Nĩtũgũthoma na no tũgũgĩthiĩ na mbere na kũigua kiugo kĩa Ngai. Rekei tũhoe ariũ na arĩ a ithe witũ. Na o harĩ ũrĩ ũngĩkorwo wĩna ibataro nĩ wega kũnyandĩkĩra thimũ-inĩ kana inbox-inĩ tũkahoya na tũgetĩkia Ngai na nĩtũgwĩtĩkia maũndũ manene nĩ megwĩkĩka. Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku, nĩ thengio nĩ gũtũhe kiugo gĩkĩ kĩa Jeremia 41. Wareka tũthome kiugo gĩkĩ na tũgĩtaũkwo na njĩra ĩrĩa ũkwendete Mwathani, na nĩ thengio nĩ tondũ wa Roho waku Mũtheru ndanatũhitha ndundu. Twaiga moko-inĩ maku Mwathani na watuonia maũndũ marĩa tũbatiĩ kwĩmenyerera nĩmo. Ndahoya kũrĩithio nĩwe Ngai wa igũrũ, ndahoya kũmenyererwo nĩwe mũrĩithi ũrĩ tha. Jehova Ngai, tũtigithũkanie na thũ cia wĩra waku arĩa matũcaragia nĩgetha matong'orie na matũhukie. Nĩ kũrĩ meriragĩria kambuni ici citũ igwĩte, nĩ kũrĩ meriragĩria mĩtambo ĩno itũ ĩthirĩte, no we wĩ Ngai tondũ nĩwe wamĩheanire. Nĩ kũrĩ meriragĩria mĩciĩ itũ ĩthirĩte, we wĩ Ngai nĩ tondũ nĩwe watũheire yo. Ndeiga moko-inĩ maku rũcinĩ rũrũ Mwathani, ngĩkũhoya ũhe ũgitĩri mwega ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Nĩ nyonete ũgitĩri waku ũkĩrĩte ũgitĩri wa mũhuro wa riũa, tondũ waku nĩ mũkaru na nĩ mũnene na nĩguo mwagĩrĩru.
ndahoera ngoro cia athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, ndamahitha guoko-inĩ gwaku Mwathani, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ngai rathima wĩra wa moko ma andũ aya, rathima wĩra wa moko ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, marĩithie maũndũ-inĩ mothe Mwathani, makiumagara na makĩhũndũka arĩ mũthenya na arĩ ũtukũ. Jehova Ngai twaranaga hamwe nao, mahe security njega ĩrĩa yumanaga na kũrĩwe, na ciothe ciaku mũrĩithi ũrĩ tha reke imakinyĩrĩre. Na rĩu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana citũ. Jehova ndamahitha guoko-inĩ gwaku, marathime maũndũ-inĩ mothe mũrĩithi ũrĩ tha, marathime we Ngai mwene hinya, we Ngai mwene ũhoti, we Ngai kĩgongona kĩa ma. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra marĩa andũ aya marutaga, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa biacara ciao. Ndamahitha guoko-inĩ gwaku handũ mategũkinyĩrĩka nĩ Saitani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Tũgĩthiĩ na mbere na mahoya, rekei tũhoe nĩ tondũ wa andũ arĩa marwarĩte na andũ arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ, andũ marĩ na ruo rũnene na ũgwati mũnene wa mĩĩrĩ ĩno, nĩ tondũ nĩ ĩtihangĩtio nĩ Saitani. Ngai tondũ wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũthingu, Ngai tondũ wĩ mũigua-tha na wĩ mwĩhokeku, ndaria kũhona igũrũ rĩa athuri aya, ndaria kũhona igũrũ rĩa atumia aya, ndaria kũhona igũrũ rĩa anake na airĩtu ona ciana nyinyi, aya makomete mathibitarĩ-inĩ marĩ na ruo, aya makomete mathibitarĩ-inĩ nĩ tondũ wa mĩrimũ, aya marĩ macini-inĩ cia ICU. Jehova Ngai wakwa Mwathani wakwa, ndaria kũhona igũrũ rĩao. Ũhora andũ aya marwarĩte, arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ marĩa tũĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, ona arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja, marĩa moĩkaine na marĩa matoĩkaine. Othe ndamaiga moko-inĩ maku, ngĩkwĩra Ngai we ũhonokanagia mahonokie, we Ngai ũririkanaga andũ aku maririkane, we ũteithagia arĩa morĩtwo nĩ hinya mateithie. Ndaria kũhona igũrũ rĩa andũ arĩa othe marwarĩte, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho. Tũgĩthiaga na mbere na mahoya, nĩngwenda tũhoere atumia othe aritũ arĩa marorete kũheo ciana na arĩa mena ciana cia thikũ ĩmwe. No tũhoere arĩa me Labour Ward, no teithio kũgweta tu o kiugo ũrĩ o harĩ ũrĩ, ũhoere mũtumia wothe mũritũ, mũtumia ũĩ no toĩ, othe nĩ ciana cia Ngai. Ngai nĩ ndakũnengera atumia othe arĩa marĩ na mahu moko-inĩ maku, ndanengera na atumia othe aritũ moko-inĩ maku. Jehova, mĩbango ĩrĩa ĩrabangwo igũrũ rĩa ciana iria ciĩ nda ya atumia nĩ ndamĩbangũra, na tondũ nĩ ũnjarĩirie ũndũ ũyũ na mũgambo atĩ ndũgame mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, nĩ tondũ wa atumia othe aritũ, ndaria kũhona, kuohoka, kũrathimwo na kũinũkia o kĩrĩa mũndũ anogeire, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Magongona mothe marutagwo mathibitarĩ-inĩ, makarutwo na ciana iria iraciarwo, ciaciarwo igakuĩra nda ya manyina na ingĩ igakua ciaciarwo. Magongona maya mothe nĩ ndamakanja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaingĩra Labour Ward citũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ciana iria iciarirwo tukũ itigũkua, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana ici, ndacitheria na ndaciamũra na thakame theru ya gatũrũme. Nĩ kũrĩ atumia mahetwo bed rest na itanda-inĩ ciao cia gweterera na gũkirĩrĩria na ruo rũnene. Ngai ũranjĩrire ndũgame mwanya-inĩ ithenya-inĩ rĩa atumia aya, aingĩ mena mũcayo tondũ matiganĩirio nĩ athuri ao, aingĩ mena mũcayo tondũ matiganĩirio nĩ andũ ao, aingĩ mahetwo bed rest na matirĩ gĩa kũrĩa na matirĩ gĩa kũnyua, na warĩtie na mũgambo ũkanjĩra nĩ ũkũmarehe maitho-inĩ na moko-inĩ. We ũtũraga muoyo na we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na ũtheru, we ũtarĩ hĩndĩ ũhithaga wĩra waku ũthiũ waku, na tondũ ndũhithĩte wĩra ũyũ ũthiũ waku mũrĩithi mwega, ndaririkana atumia othe aritũ,
ndaririkana atumia othe mahetwo bed rest, ndaririkana atumia othe marĩ gatanda-inĩ ga gweterera, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao we Ngai ũtũraga muoyo. Ngai wakwa mwathani wakwa ndamahitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme, ndamanengerana harĩwe nĩgetha ũmarĩithio matungate no mamenyerere. We wambararagia andũ aku, we ũtũgagĩria andũ aku, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra na rĩroneneha. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩ kũrĩ mahetwo bed rest na matirĩ gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, ona mararigwo ũũ nĩ atĩa. Werũ ũyũ nĩ waku, mahũthĩrie guo, mahũthĩrie rũgendo rũrũ Mwathani, no matũmĩre araika kũmanyitĩrĩra na kũmagitĩra. Rĩtwa rĩa Jesũ witũ rĩrotũgĩra. Nĩ kũrĩ matiganagĩrio nĩ andũ ona magatiganĩrio nĩ athuri ao, ndario ũtugi waku Ngai reke wonekane na hinya waku reke wonekane. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ndanengerana atumia yothe moko-inĩ maku, ririkana atumia nĩ aciari, ndamaiga harĩwe Mwathani, ndamaiga guoko-inĩ gwaku Ngai, ũmahotanĩre no meke maũndũ mega. Ndaingĩra mathibitarĩ mothe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ona thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja marĩa megũkuhĩ na marĩa marĩ kũraihu. Ndaingĩra rĩmba wodi ciothe ndaria ũtugi wa Ngai, ndaingĩra rĩmba wodi ciothe ndaria thakame theru ya gatũrũme. Mĩbango ĩrĩa ĩbangagwo nĩ mathibitarĩ na andũ kĩũmbe, ĩrĩa ĩbangagwo nĩ mandagĩtarĩ na andũ individual, ĩrĩa ĩbangagwo nĩ andũ arĩa makoragwo marĩ members only igũrũ rĩa kũragana na igũrũ rĩa gwĩtia ihuno. Ndaharagania mĩbango yanyu yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Rũciaro rũrĩa rũraciarwo ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩ rwa kwambararia rĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ rwa kũnenehio thamaki wa Ngai kuma rĩu gũthiĩ na mbere. Rũciaro rũrĩa rũgũciarwo, rũrĩa rũciarĩtwo na njĩra ĩrĩa wathanĩte, nĩ rũgũtũgĩria Ngai ũyũ ũtacenjagia, Ngai ũyũ ũtagarũrũkaga. Ndahoera ciana iria ciĩ nda ya manyina Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndagarũra muonere na mũtũrĩre wao, ndamatua rĩithi na thĩnjĩri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ona arĩa aciare me moko-inĩ maku, ndametĩria ũgitĩri mwega. Rĩrĩ nĩ ihinda ta rĩrĩa Herode oragaga ciana, ciroragĩrwo mathukuru na andũ matirataũkwo, ciroragĩrwo mĩciĩ na ndawa cia kũrebia na andũ matirataũkwo. Ihinda rĩrĩ thamaki wa ciana ũrokĩrĩrwo kuma itha-inĩ ya manyina. Ndaria kĩrathimo, haha nĩho Musa aciarĩirwo na akĩhithwo. He aciari aya roho wa ũũgĩ na ũmenyo, ciana ici itikae kũninwo nĩ ndamathia, itikae kũninwo nĩ athamaki arĩa marĩ kuo. Jesũ mũthamaki wa thamaki, thamakĩra ciana ici iraciarwo, thamakĩra ciana ici ciarĩtwo kuma mĩaka 3 gũcoka na thĩ, na arĩa matigĩtie thikũ 1 kana 2 maciarwo. Ndamaneana moko-inĩ maku Mwathani, ndaregana rũciaro rũrũ, ndaregana rũciaro rũrũ kũnũhwo, ndaregana ciana ici kũnũhwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩgocithie mũthamaki mũrĩithi mwega, wĩgocithie we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, wĩgocithie we ũthamakaga thĩ ĩno yothe. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, ndamaitha moko-inĩ maku nĩgetha ũmeke maũndũ manene. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogacĩra. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai mwĩhoko witũ maũndũ-inĩ mothe. Ndetĩkia wĩ Ngai na nĩ ũgũtũigua, nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa hinya waku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa sadaka cianyu, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa icunjĩ cianyu cia 10, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa maciaro ma mbere, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa sacrifice yothe ĩrĩa wathĩtwo nĩ Ngai ũrute, iria mwathĩtwo nĩ Ngai mũrute, iria mwathĩtwo nĩ Ngai mũheane. Ndamũhitha handũ mũtangĩkinyĩrĩka nĩ Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie, Ngai ũrĩa twambararagia, Ngai ũrĩa tũgocaga, tũkahoya na tũkoiga amen, amen, amen. Ngai witũ aromũtuga na aromwĩka maũndũ mega, na Ngai witũ aromũhotanĩra. Na mũtindie na thayũ wa Ngai, na mũgĩe na gĩkeno kĩa Ngai, na mũgĩe na ũtugi wa Ngai. Nĩ tũkwaranĩria mathaa macio mangĩ tũkĩonana mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio Network.
Ngai amũrathime na mwĩke wega, na Ngai arathime mĩtambo ya Jambo Radio na tũkamĩhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, na Ngai amũhotanĩre. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũthikĩrĩria rũgendo rwa atũmwo. God bless you. Bye bye. God bless you. Isaia 40 mũraini wa 8 ekuga atiriri, eni nyeki yumaga na mahũa magaitĩka, no rĩrĩ mũgambo wa Ngai witũ ũtũraga mĩndĩ na mĩndĩ. Rĩu tabarĩra ya Jambo Radio haha o rĩngĩ. Twĩ mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio Network na twĩ thĩinĩ wa ũrutani-inĩ wa Ngai. Ihinda rĩrĩ tũhetwo nĩ Mwathani, ihinda rĩrĩ tũhetwo nĩ Ngai, na Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Nĩ ũyũ ũrĩa ũrairio gĩka, nĩ ũyũ ũrĩa ũbangĩte gwĩka ũndũ ũtaringanĩte na Ngai. Haha tũriumaga nja wa mĩhĩrĩgo tũkaingĩra bũrũri wa Amerika kũhunjia ũhoro ũrĩa mwega wa Ngai thĩinĩ wa mũtambo wa Jambo Radio Network bũrũri-inĩ wa USA. Meciria ma Ngai maticenjetie, meciria ma Ngai matigarũrũkĩte, meciria ma Ngai maikarĩte marĩo meciria ma Ngai. Ngai nĩ arenda ũhingie maathani make 10 nĩ tondũ hakuhĩ kũgĩra kanitha wake. Ngai nĩ arenda ũigue mũgambo wake no wathĩkĩre nĩ tondũ hakuhĩ kũgĩra kanitha wake. We nĩwe ũtuĩtwo hekarũ ya Ngai, na hekarũ ya Ngai nĩyo kanitha. Mũthenya waku thĩ ĩno ndũĩ, ikara wĩharĩirie tondũ ndwĩtũra muoyo, tondũ ndwĩtũra thĩ ĩno. Ona wakinya mĩaka igana no ũkamiuma, no nĩ wega ũmiume wĩ thĩinĩ wa Mwathani na ũikare wĩharĩirie. Wehere ũhinga-inĩ, wehere maheni-inĩ, wehere wara-inĩ, wehere waganu-inĩ wa mĩthemba yothe, na wehere ũhoro-inĩ wa kuna maathani 10 ma Ngai, tondũ macio nĩmo moinĩtwo mũno na makanyararwo mũno na makagararwo mũno. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wetatũ wona cihanda thaa 9 cia mĩaraho o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. O gatano ka mbere ka o mweri turekere nĩ twahera mũno, twahera mawaganu mau, twahera mahĩtia macio nĩ tondũ wa tha. Tũigereria mĩrimũ rita rĩa mũgwanja. Ithuĩ Theophilus Church tukoragwo na kahinda ga kũhoya, gũthathaiya ona kũmũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mawĩko make manene thĩinĩ wa ũtũũro witũ. Ndaria thakame ya Jesũ Kristo nĩ therie ndagĩka-inĩ ici, kĩrĩa ndanahutia na moko makwa gĩtagĩrĩire. Thakame therie moko makwa, kĩrĩa kĩanaingĩra na mwĩrĩ wakwa gĩtagĩrĩire. Thakame therie mwĩrĩ wakwa. Na nĩkĩo rĩu tũrakũria na gĩtĩo ũgetĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ gatano tarĩki 4 mweri wa 10 thĩinĩ wa mahoya maitũ ma o mweri nĩmo monthly prayers. Watwĩhokera ũtungata, watwĩhokera hinya mwerũ, ndamegaithĩria kĩrĩa ndĩ nakĩo nĩgetha magũtungate. Arĩa marumĩtwo nĩndathatia irumi ciao, nĩndathatia irumi ciao. Arĩa mohetwo nĩndamohora.
igongona rĩrĩ na rĩrĩa rĩgakorwo nĩ rĩa anointing service rĩgatabanĩrio kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ na arĩ nĩguo Mother Church. Ndĩndakũgaĩra andũ aku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we Ngai ũtũũraga muoyo. Nĩndagaya kĩrĩa ndĩ nakĩo, nĩndagaya ũthĩnjĩri, nĩndatheremia meciria ma andũ aya, reke mathereme, reke mathiĩ na mbere, matikanae gwĩtigĩra. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni kũrĩa ũrĩtio na gĩtĩo, ũkanyitanĩra hamwe na ithuĩ tũgĩthathaiya. Nĩngwenda gũtungatwo nĩwe, nĩngwenda gũtungatwo nĩwe, ndahoya tũkĩhoya gũgoca mũno, ndagũtũgĩria nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ mwega, nĩ mũthenya witũ wa kumbũra marĩa twekire kĩgongona-inĩ matarĩ mega, matũmĩte ngoro yaku ĩrakare irĩ ngoro. Ngai tũrekere kĩgongona kĩama, tũrekere gatũrũme karĩ riri, tũrekere mũthamaki ũrĩ tha, tũhoya tha ciaku. Riri wa Ngai nĩguo ndathĩrĩria igũrũ rĩanyu, ndamũtigithũkania na ikuũ cia mĩthemba yothe, ndamũtigithũkania na mĩrimũ ya mĩthemba yothe, ndamũtigithũkania na wonja wa mĩthemba yothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tukĩmũgoca wa theru ndakũhota Mwathani tondũ nĩ wa mũnyũmbi, ũgataithagia ngoro yakwa ĩmĩretereire, ĩrandũ mandiganĩirio ngoro mwena niĩ, nĩndakũhota nĩ tondũ ũrĩ mwega. oroho makĩria tũkĩrĩithio na kiugo nĩ ndungata ya Ngai. Watiga ngoro yake ĩbacanĩte, ndũgathake na mũndũ. Ngai arutĩte wĩra mũnene kũmũrehe kanitha, nawe ũgaikara hau wĩ mũcori Pastor Irũngũ, wĩra waku nĩ gũcorera, ũkamenya ũrĩa nĩ ngũmũruta nyũmba-inĩ ya Ngai. Nĩkĩo ũrona ciana cia andũ ikinyĩrĩirwo nĩ ũgũrũki, ireka maũndũ tondũ waingatire ciana nyũmba-inĩ ya Ngai, ciaku nĩcio cikũgĩa thayũ. Ririkana nĩ tarĩki 4 mweri wa 10 kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Maroroi Center, kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ngai akũrathime ũkĩharĩrĩria gũka. Amen.